kana ndumiriri ciaku nicitukinyeire moja kwa moja. Ni mitambo-ini wa muna kuma Kirinyaga, Michael Njogu wa Kiverigwe, Mwathabobo wa Makoboki, Mary Njogu wa Matara, good morning, asante sana. Na mudogo wetwo Gakunyuka wa Jeni, Mwanikifudu wa Maela, Diragwa Famko, good morning. Na Baba Njao Ekuo, John Muthoga wa Kiamatheri, Mushiri Fudi, Salimia James Kangara, Sister Jamuma, ni JM Menge, Buruma Tigari, Sun City, Mugobidan, Joseph Gathu, Jarahukita Dikon Masharia Mugambi, Gitawal Magogo, Philip Kangara, William Kafugi, Rohio wakwa Hoiti, Limitabo-ini arahora wa Kangara, ni mudogo wetu Karuki Mushombi wa Gathambi. Thank you very much. Mwalimu Giteru wa Daiga, utorone okuritu hariu pio, nitondo wa maguta gukoro mongerekete. Mzee Njogo Ishagashiro urauga teto nobura ona gwitu Kiambu kurite kafura kega utuku wa umuthi. Na George Karuiro MC Olmoran onawe akauga arikuo sana wega ta wega ucio ni muthuri gwitwo Jathiman kuma Rubis na mwalimu PI ni ndakuri ni mugukoro mukirehwo besha cianyu mutikama arimu aria mama kire kigeranio. John Githenya kuma Hilti Timboroa, good morning. Na Kevin Gwandaro acio othe ni marikitie kwarahuka rucini rwega rwa umuthi. Karibu sana muthikiriria mitambo-ini ya Inoro FM. Na kamwira tuthomete kiugo no gukuririkania ati no tukwamba kuigwa ruburi haha na rwetagwo twakora aturathime twakuhoya nigetha kuma hau tuke tuthome kiugo muthenya wa umuthi. Ni thinashara ihitukitie ndagika 10 nani kwenda uturathima ithuothe andu aitu nituhoe tuheo roho wake turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire utuhe hinya mweru turathime twakuhoya tutherie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Ngai hana ni kwenda tumuhe ngoro citũ atũihũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mweru turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Mwathani riu utuigwe nitwenyia hariwe turathime twakuhoya
Jack Mboemwe kana Mboemwe na reke tuthome kiugo kia muthenya wa umuthi muthikiriria tuigue uria kirauga thiini wa ibuku ria Tito ithatu muhari wa mbere kugo maririkanagie ati mathikagire anene na andu aria maathanaga na mamaiguage na maikarage meharĩrĩirie kũruta wĩra o wothe mwega ningĩ matikanacambie mũndũ kana mogitanage na nĩ matuĩke acayanĩri na monanagie andũ othe mĩtugo ya ũhoreri. Njokere rĩngĩ maririkanagie atĩ mathikagĩrĩrie anene na andũ arĩa maathanaga na mamaiguage na maikarage meharĩrĩirie kũruta wĩra o wothe mwega ningĩ matikanacambie mũndũ kana mogitanage na nĩ matuĩke acayanĩri na monanagie andũ othe mĩtugo ya ũhoreri. Tito ithatu muhari wa ithatu wathoma nĩ ũkũigua na hau niho twakinyia kiugo kia muthenya wa ũmũthĩ tukiambĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria maũndũ marĩa marĩ Nairobi kana Kenya ĩno rĩu nĩ maingĩ. Wa mbere maguta nĩ mongereirwo na maguta marĩ kuongererwo reke ngũmenyithie ũrĩa mathogora macio maikarĩte rũcinĩ nigetha wona waingĩra ngari waigua ĩna goro ndũkorie kakũrathiĩ atĩa. Kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩu gĩthaa-inĩ gĩkĩ IPRA nĩ yongereire thogora wa betũrũ na ciringi 28.69 ũguo rĩu maguta ma betũrũ Nairobi marauma ciringi 206 IPRA no yongereire thogora wa dithero na ciringi 43 o lita rĩu ciringi 100 kana ciringi 206.84 nĩmo tũkũgũra dithero. Andũ arĩa maugaga dithero ĩna raithi nĩ megũkĩona rĩu ũrĩa kũhana. Kĩndũ gĩtanacenjia nĩ maguta marĩa twĩtaga maguta tawa macio nĩmo matanacenjia maikara oro ũguo noguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ mũthikĩrĩria. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM na ũguo nĩguo kũhana kwanyu gũikaire atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ningĩ wĩna kĩeha nĩ ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria irahanĩkire kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa anake erĩ makĩrathwo mũthenya wa ira na ndĩronire governor aruta ndũmĩrĩri ĩyo. Marakoretwo marũrũngana nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo wĩna gĩthĩna kana gũkorwo kwĩna mathĩna na maracoka kũrathwo nĩ maabitha borithi o rĩrĩ angĩ nao maragurarire ũru. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Maguta kuongerereka kũrĩa Embu kwĩna mathĩna maingĩ. Ũhoro wĩgiĩ mbara cia kũrĩa kwa ODM na UDA na president arĩ kũrĩa mabũrũri kana arĩ kũrĩa mwena wa Kisii nĩ kuacerete akĩthiĩ na mbere na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nake mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kwĩra thirikari matikehocie mbara-inĩ ya maguta kana mbara-inĩ ya Iran na bũrũri wa America na Israel nĩ tondũ kũrĩ maguta mokĩte gũkũ. Rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ marateng'era gũcaria ũrĩa mangĩteithia andũ ao matigakorwo na maguta mena goro, ithuĩ na ithuĩ twĩ ngari-inĩ tũgĩka campaign kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Agakĩũria ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda na agakiuga andũ mambe marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Icio nĩcio ndũmĩrĩri iria ikĩrĩ kuo. Kwanyu nĩ mwarahũka wega nĩ kurĩte kana gũikarĩte ta gũkũ? Gũkũ nĩ ndakora nĩ kũrĩ na karũcicio kanini na nĩ tũrakĩhoka mathaa-inĩ macio mangĩ nĩ gũkorwo gũkiura. Reke nyambe nguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Farm Fix nĩ makũrehagĩra Amigard na Amigard to ndawa ĩno nĩ ndawa ya kũrũa na tũtambi tũrĩa twĩtagwo fall armyworm. Mũrĩmi wa mbembe wenda mũgitĩri wa mbembe ciaku itikagũmĩrwo nĩ fall armyworm na korwo nawe mwaka ũyũ Amigard ĩgitagĩra mbembe ciaku itikagũmĩrwo nĩ fall armyworm kĩambĩrĩria nginya mũico. Amigard ĩninaga fall armyworm ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Amigard ĩtũmĩkaga nĩ arĩmi othe Kenya na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Nĩ wega ũtigĩrĩre nĩ wagũthũka nduka-inĩ wegũrĩra kana wagũra Amigard ũnine kaimana mĩmera kana ũnine kaimana mĩmera yaku gũthũkangio nĩ fall armyworm. Gitĩra mbembe ciaku, gitĩra maciaro maku na Amigard, na gĩthweri tugaga Amigard nĩ ndawa kamili ya fall armyworm. Wagũthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio. Rĩu nake mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩ agũbatara gũkorwo agĩcaria ndawa kana agĩcaria irio iria ikũmũteithĩrĩria gũkorwo agĩkinyũkia ikinya na to ikinya egũkorwo agĩkinyũkia nĩ ikinya rĩa
gukorwo agicaria irio iria cina umithio kuri mahiũ make. Muthikiriria nĩ wĩiguĩte cia Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ na ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ na nĩ quality njega. Itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ iria irĩ hakuhĩ nawe twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Tugaga Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi no hote gũkorwo kĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi mwega. Tũtikwenda ũkĩre oro ũguo mũthikĩrĩria, tũkwenda ũkĩre na ũkĩre ũgake bũrũri. Na wokĩra ũgake bũrũri nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩbanga wĩra wega. Na nĩkĩo tũkwenda rũcinĩ mũthikĩrĩria, ũkĩarahũka rũcinĩ ũgĩthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, reke mwathani atwarane hamwe nawe. Nĩ thinacara na ndagĩka 20. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra, na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria, wagũra Amigard kuma Grovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa. Rĩu mũthekere uningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, inyuĩ mĩgwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes, yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũkĩrĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu ginotana. Inoro nĩ twacoka mũthikĩrĩria na twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũthiĩ tũkarĩme, na nĩkĩo tũkwenda kwamba kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ tũnine ngũnga. Mũrĩmi wa mbembe nĩ ũgũbatara mũndũ kana nĩ ũgũbatara ndawa ya kũgitĩra mbembe ciaku itikagũmĩrwo nĩ Fall Armyworm, na mwaka ũyũ wothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia mũthikĩrĩria, ndawa ya kũnina Fall Armyworm ĩtagwo Amigard. Ĩninaga Fall Armyworm ndagĩka nini thutha wa kũhuhĩrĩria. Amigard ĩtũmĩkaga nĩ arĩmi othe Kenya na nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari. Nĩ wega ũcarie Amigard mũthikĩrĩria na nĩ nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Gitĩra mbembe ciaku, gitĩra maciaro maku na Amigard, na Amigard tugaga nĩ ndawa kamili ya Fall Armyworm. Wenda kũnina ngũnga na tugaga hihi ũhuhĩrĩrie rũcinĩ tene kana ũhuhĩrĩrie hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ ngũnga iraraga ikĩrĩa na igathũkangia mũgũnda waku wothe. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard ya igũrũ mũno na nĩ quality njega. Itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ nawe nĩho ũgũkorwo ũgĩciona. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Meru, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi na ũgagĩikara wega. Reverend Njoroge Gwandaru, Tony wa tukutuku, mitambo-inĩ twarahũkĩte. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mushombi wa Gathambi, Michael Jogu wa Kiverigwe, Jaba wa Makutano Masagana, Mwalimu Jagoni, hari mũndũ auga Jeff Dynasty Mbaya, Hasla Atawale.
tuhore rwimbo rwa mwihoko tondu woi gutiri na mwihoko riu tuthiete oguo tugithiaga o tuhwererekeire. Okay, uguo niguo kuri muthikiriria rucini rwega rwa umuthi ni kwarahukana guthie kuruta mawira nakuo kuria matauni-ini maitu ni wakiigua uria guikarite. Ngari rucini ni igukorwo ikiongererwo, andu matatu marauga ni ikuongererwo na to ngari ikuongererwo oro undu umwe na maguta indo ciongerereke. Kaundu karia urekaga na mbeca nini riu ni kuongerera maguta kana ni kuongererwo ni tondu wa thogora wa maguta gukorwo thiete na mbere. Kiuria ni kio giki, Ipuna ni iratwirite twina maguta mangikara wiki igiri. Ato maguta magikara wiki igiri, mathogora ma maguta matiragirine gukorwo magicenjia. Uguo ri maguta twagirine gukorwo tugicenjerio thogora kuma tariki 27 mweri-ini wa kana, no tondu mweri wa April kinyaga tariki 15 ri ngwicira nikio mongererwo. Hii ni umenyete ati maguta maria marokite guku 60,000 metric tons, icio ni tarita milioni 60 kurerikana ati ni maguta mena thina. Maguta macio mena thina na kuria kwa Kenya Pipeline ni marauga ati kana ni marekira mukonde ati tithero maguta macio ni maingirite system-ini na ni tukoretwo tumanyuite. O ni thutha wa minister wa maguta kana minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi gutwira ati maguta macio ni mararire na andu aria mamarehete na ni maugite ni megucokia. No gwa Kenya Pipeline turerwo maguta ni marikitie gukorwo mekiritwo thiini wa system. Na akauga acio matigire wira ni kwendera we ndangitiga wira tondu hatire handu ahitirie oro na hanini. Maheni maria me ku bururi uyu witu wa Kenya Inoro ni ngatho. Reke tucoke tuthie mwekwe nginya kuria kuri arimi a mbembe. Murimi wa mbembe endaga mbembe endie cia mikohoro, kana kenda kwenderia murimi, kana kenda kwendia cia mabebe, kana kenda kwendia cio kiria kwendia. No ndio kane uyu ati murimi wothe nigetha aninane kana anine fall armyworm afataraga dawa imwe etagwo Amigard. Amigard igitagira mbembe cia kwitikagumirwo ni fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. Amigard eninaga fall armyworm ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria. Amigard ni tumikaga kuri arimi othe Kenya na ni hitukie ni thirikari. Wigurire Amigard muthenya wa muthe ndukere gukuhiriirie, egitira mbembe ciaku, gitira maciaro maku na Amigard. Amigard tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm. Waguthuka nduka-ini muthikiriria ni ukuhota gukorwo kigurira Amigard. Nake murimi murithia wa mahiu ni aguthuka nduka-ini athie gucaria irio cia ng'ombe arigwe kugura iriku. Tareke tukwire Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni-ini ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard igũrũ, irĩ igũrũ mũno makĩria na quality ya gĩkĩro. Igatigira mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Agrovet na kana nduka irio cia mahiu irĩ hakuhĩ nawe, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi ugakorwo wikarite wega. Uguo karibu sana, tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Nake Fidelis Wang'ang'a ni agukorwo agitumenyithia Agora
Zedongo akorone we Jesu tanjira njuke na riu ni thinashara hitukitie ndagika 29 na mahinda ma kuthomerwo maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi ni Fidelis Wang'ang'a ni gukorwo agituthomera na miario gatagati ga bururi wa Amerika na Iran gucokereria kiumia giki. Bara ni rambite kurugama gwa kahinda ga ciumia igiri. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mũthikĩrĩria ikĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njitheranu nĩ atĩ a Kenya kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria thutha wa thogora wa ndithũrũ na betũrũ kũrũga ciringi 200 harĩ lita. Inyuĩro nyingĩ matũũra-inĩ kũhitha maguta metereire bei yamo kwambatĩra. Na gĩcunjĩ kĩa rũthingo rwa thingira wa iregi rũrĩa rwakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi nĩ gĩkũmomorwo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thinashara na ndagĩka 31. Karibu sana Fidelis Wang'ang'a. Good morning, Jeff. Not a very good morning. Na turari haha muthenya wa ira. Na turakorwo tukiuga ungiona ipra yacerithĩria kwanĩrĩra mathogora ri cikinye kindu thaa 1 na yune ri withagathage gukorwo ukĩigua mathogora maria mekwanĩrĩrwo na nĩma maranĩrĩire thaa 4 tigĩtie na turagĩtũngio kĩmako kĩa mathogora ma maguta gũkĩambatĩra no ti atĩ nĩ ũndũ ũtaragĩtanyĩtwo no tũtiragĩciragia nĩ mekwambatĩra na gĩkĩro kĩu. Na rĩu nĩ ũkuona ũrĩa ũhoro ũcio kũhutia maũndũ maingĩ kĩwonjoria, ũthii, manufacturing, ũkui na maũndũ marĩa mangĩ mothe mahutanagia na thogora wa maguta. Yes. Anyway, niĩ rĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ ndiramaka mũno tondũ hĩndĩ twagũraga maguta rita ĩmwe ciringi 227. Ndaturĩgĩte gũkorwo na Martin Shoba haha rĩ akoragwo chairman wa andũ arĩa mendagia maguta atwĩrĩte mathabu make mokaga twekaga magoka 234 to 250 shillings. Nĩwaiguire agĩtarĩria haha na agĩcoka magĩũka na Jeff Mũnga ũtukũ na agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũguo niĩ rĩ niĩ ndĩramakĩra tu o andũ arĩa mahũthagĩra ngari ciao na arĩa mahũthagĩra ngari cia mũingĩ. Na by the way nĩ mangĩrokire iga igũrũ hihi gũkinyĩria bei ĩyo Shoba aragia. Yes. No thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩruta thaĩrĩra. Yes. Na nĩkĩo harĩ lita ya betũrũ ĩrarutire thaĩrĩra ya ciringi 20 kũngĩka ithabu rĩ ĩndũ kuona nĩ mangĩakinyia ũrathi wa Shoba. Andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa makona ngari cia ndithũrũ nĩ makoragwo me handũ hega. Rĩu ĩrauma ũndũ ũmwe na betũrũ 206. I tell you. Haya. Dynasty Baya. Page 1 ya gatheti ya Taifa Leo ketuthome iria ciĩtagwo headlines. Mtu asiguze ndoa yetu. William Ruto kuga andũ matikahutie kĩhiko kĩa ODM na UDA. Nayo gatheti ya Nation ikauga fuel lies. Opiyo Wandayi akauga kambuni ĩrĩa yerĩtwo ĩrehe maguta gũkũ nĩ yarĩithio na kiuga nĩ kweheria maguta mayo thĩinĩ wa thoko. Nakuo kũrĩa kwa KPC kũrĩa gwa Kenya Pipeline makauga maguta nĩ mekĩrĩtwo thutha wa gũkorwo mahĩtũkĩirio nĩ Ministry ya Trade maguta marĩ mũtambo-inĩ wa Kenya Pipeline. Thoma standard. Haya, Business Daily headline irauga kambuni ĩrĩa ĩrakuruhanagio na family ya Odinga ya wendia wa maguta gũthamia shares ciao
na gucitwara kuria British Virgin Islands. Na gatheti ya Standard ri irario ciigie maguta na irauga atiriri kimako kigie kuhaica wa thogora wa maguta. Tuthie he Taifa Leo irauga ati ni gukoretwo kwina wagagu ni tondu wa ndeto iria ikoretwo igitambio ati kiama kia ODM na kiama kia UDA ni mambitie gukanirira. Ni kuri na andu marorotetwo andu megukinya oana mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo, Kimani Ichung'wa, Murkomen Kipchumba ni marokirirwo na njira nene muno ati nio makoretwo magithingiriria ameba kana abunge a ODM meherie kiama-ini kia ODM na maingire kia UDA. No mutongoria wa bururi William Ruto ari kuria mwena wa Githii ni arereire andu acio ati we hatire handu mateguthi na mbere na kurutithania wira na kiama kia ODM, megukorwo makirutithania wira na kauga mundu ndakagerie kuhutia kihiko giki gitu. Kiama kia UDA na ODM ciguthi na mbere na kunyitanira hari gukorwo makirutithania wira na andu acio marenda kurehe ngayukano, matire handu marokira ona hanini. Cia karatathi-ini ga keri itamburukitio na njira njega. Ndaguthuka nginya karatathi-ini ga kenda. Jombi atimua mganga kutaka atoe Adanono msumarini kundu gugwitwo Kilifi. Mundurume umwe ni araingatithirie muganga orokite gwake tondu araugaga ni gukoretwo kwina nuksi na githirani gwake mucii. No muganga akinya aramwira ningukurutira wira ucio urenda, no njitikirie ndicagurire ihakiri ria gwenda kana irihire ria gwenda. Arathie kigo-ini kia mburi aracaria ndurume iria noru muno ena kimenge na maguta maingi. Mundurume ucio aramurora na ritho guo aramwira atiriri tigana na nie reke nditware. Buda akabithi Polo bintie na kikosi cha watoto 5 bila mahari. Mundurume umwe nake ni amakitie andu a gicagi kiao thutha wa gukorwo aneanite muiritu wake na ciana ciake 5. Mwanake uyu akoragwo agiuka guku makonana na muiritu uyu na orio kana akamuhikia. Ndagugaga muiritu ucio agite kana ka mbere ga keri ga kana ga gatano na orio kauga ndidie na harakai tondu koragwo na mbeca cia ruracio. Ri muthuri aramwirire atiriri oya mutumia uyu kana muiritu uyu wakwa no thina ciana ciake 5 ona ndikwenda ona ruracio ona ndururu. Muthuri ucio no Katoigere thiini wa gatheti ya A Business Daily na rugano ruria rwikireirwo muno ni rwigie family ya Odinga gukorwo igithamia shares cia thiini wa kambuni imwe ya wendia wa maguta. Ni turakoretwo na rugano ruru muthenya ungi na turauga uria kambuni ya B Energy iri kuruhanitio na kambuni ya kana family ya Odinga ari imwe ya iria ihetwo wira ni thirikari gukorwo ikirehe maguta kuma mabururi-ini ma Kiarabu kumendia guku bururi-ini. No riu family no nirikitie gukorwo igithamia gicunje gia share ciao kira ni gicunje kia 35 hari igana kuri kambuni imwe ikoragwo kuria Virgin Islands, na shares ici irakorirwo igithamio kuma kambuni ya Pan African Petroleum Limited. Na gicigo giki kana kundu guku kwa British Virgin Island ni kuikaine muno ni gukorwo mutaratara wao utari wa kurihia magoti na ninge thiri ciakuo ciegie kuhitha kana kugitira onjoria. Na gutiramenyekana wega kana ni kwendio cirendirio kana ni guthamirio cirathamirio kuo. No kuringana na maratathi maria monekanite ni ati ona urugamiriri wa bodi thiini wa kambuni ino ni uracenjirie. Oburu Odinga uria ni senator kuria Siaya na Raila Odinga Junior makiehera thiini wa bodi. No ithenya riao rirakorirwo o rikioyo ni andu ahakuhi muno na family iyo tondu umwe wao ni uria wari wokiri wa mutigaire Raila Odinga ogwitwo Jackson Awele. Tugitigana na icio cia kambuni ya BE Energy, tuigire thiini wa gatheti ya Daily Nation na no ciegie maguta na rugano runene ruraria uhoro wa maheni megie thogore ya maguta. Gakora minister wa energy Opiyo Wandayi making'ethanira na murugamiri munene wa kambuni ya Kenya Pipeline Pius Mwenda na mararuta ndumiriri ngurani ciegie haria bururi urugameire gwakinya ni thogore ya maguta. Muthenya wa ira
Mwenda ni ararithi mbere ya kamiti ya Senate egie energy na kurakorwo gukihithuka uhoro ukumakia muingi. Minister Wandai riria arari mbere ya kamiti ya bunge egie energy aratariirie na arauga ati murigo wa tani 60,000 cia maguta matakinyaniirie ikiro na maria marehirwo guku bururi-ini mugaru na watho ni wathitwo ukorwo ukihundurwo na ndwakorirwo ukiingira thiini wa thoko ya guku Kenya. No murugamiri wa munene wa kambuni ya Kenya Pipeline etagwo Pius Mwenda riria arekinyirie thiini wa kamiti ya Senate araugire murigo wa maguta macio Jeff ni urikitie gukorwo ukiingira thiini wa thoko ya bururi. In fact maguta macio maratukanirio na maguta maria marariho. Hihi ndungirari undu munene gukorwo maguta maya maingirite, no thina ni ati maguta maya mari na chemical ngiru muhiriga wa sulfur iria iratuika ni ugwati na matiakinyanirie ikiro kia ikiro cia maguta maria metikirite gukorwo makiendia guku bururi-ini. Thirikari oyo iraugite ati maguta maya ni makuhundurwo na matikuingira thoko-ini. Uhoro urahithurio ati noyo yaheanire rutha rwa maguta maya maingirio na makorwo magitukanio. Kuri na marua mandikirwo ni Minister wa Wonjoria Lee Kenyanjui na igikorwo ikiheana rutha rwa maguta maya tani 60,000 makorwo makiehererio mawatho mamwe ma maria makoragwo makirorwo kindu maguta makiingira thoko-ini. Noguo ona thengia gukorwo mari na ikiro cia iguru cia chemical muhiriga wa sulfur magitikirio makorwo makiingira thiini wa thoko na magituika makorwo magitukanio na maguta maria mari namo. Uhoro uyu urahithuririo ni Mwenda ari mbere ya kamiti ya Senate egie energy na ona ningi kurakorwo gwitemanio marua mandikirwo ni cabinet secretary Kenyanjui kuri tariki 28 na maria maheanite mwerekera ucio. Na marua-ini macio ri kambuni ya Kenya Pipeline yeritwo oho wona maguta macio matukanio ikorwo ikimenya uria megukorwo makinyagio na makorwo magikinyira onjoria kana endia a maguta. Na to mautu kuri na murigo ungi uratanyitwo gukorwo ugikinya mweri uyu wa kana na murigo ucio nacio wakoretwo ugitio ja ya mubango wa thirikari wa G2G. Ona macio no maratanyitwo gukorwo magitukanio na maguta maria makiri guku bururi-ini. Na ni horora makiri maseneta muno Jeff tondu seneta wa kuria county ya Narok Ledama Olekina ni arakorirwo akiuria ciuria rauga atiriri twakinyire ko tugituika ati ni tugwitikiria nginya maguta matakinyaniirie ikiro. Hihi maguta maya tondu ni magituika ni marikitie kuingira thiini wa thoko na ni maranyuo ri mena ugwati uriku hari ngari citu. Na arakorwo akiuria kiuria rori atiriri tondu ni tukoretwo tukiona ngari ikigia na mitino ya kuhira barari twaya gukorwo turaiga andu aitu ugwati ni tukirehe maguta matakinyaniirie ikiro. Kambuni ya One Petroleum Limited iria niyo yarehete murigo uyu ni retitwo nayo mbere ya kamiti ya Senate no ni raregire guko ni rangathirie na ikingathira rakorwo ikiuga ati Senate ndi na uigiririki wa gukorwo ikimathuthuria. Uguo ni uhoro wa kumakania ati mwena umwe thirikari igatwira murigo wa maguta matakinyaniirie ikiro ni wahundurwo tugacoka riboti keyumiria ati murigo ucio ndwahundurirwo. In fact thirikari oyo ri noyo yaheanire rutha ikiuga matukanio na maguta maria mari kuo na riu mari thoko-ini na ni turamanyua. Haya, hari muthuri wandikitwo haha ni ngatheti ino etagwo Samuel Bogwa. Na Samuel Bogwa ni rorirwo ni kimanjika kinene muno kia besha na koretwo akihurirwo thimu akiragirwo besha ciake ni egucokerio ni andu meitaga SIC Investment Cooperative. Thutha wa mundu uyu gukorwo ekite uthuthuria baranginyo kumenya ciigie migunda kana kumenya ciigie mugunda mwaka-ini wa 2022 Simon ni amenyete haha neho ageta mucii hake agitwara ithe kundu gugwitwo Ruiru Kiambu County na akimuonia haria mugunda wake uri na ithe agitiga amuhoera kana ahoera kia kiu kiria kiumaga ciringi milioni 3.6
Kiambu Marina Project kia SIC Investment Cooperative, na nĩ arĩ na mwĩhoko atĩ gũkũ nĩkuo agaka na atige andũ ake magĩikara gũkũ. Tũcoge kana tũtwarwo mbere nginya Januari ya mwaka wa 2025, na tamenya mũgũnda ũyũ wake nĩ wakoretwo ũmũrĩte. One wake nĩ thutha wake gũkorwo arĩhĩte ciringi milioni 1.5, na mũgũnda wake ũgĩcoka gũkorwo ũkĩoywo. Akĩrakara mũno, akĩigua ndanatwarwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩethete indo cia gwaka ona akambĩrĩria, nĩatwarĩte ithe amũhoere. Na to ũguo tu, kũrerĩkana atĩ kambuni ĩno ĩgwĩtwo SIC Investment Cooperative Bank kana Cooperative, SIC Investment Cooperative ĩno ĩkoragwo ĩrĩ sacco ya kũgũra mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba. Tamenya atĩ ĩrĩ na ũtonga wa ciringi bilioni 2 wa mĩgũnda, no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mateithia tondũ mĩgũnda mĩingĩ ĩronekana ĩrĩ kũrĩa gũgwĩtwo kũndũ mahiga-inĩ, kũndũ gũtangĩteithia andũ, kũndũ rũnyanjara-inĩ. Rĩu tamenya amemba ayo, tondũ nĩ amemba 5,000, nĩ marakorirwo makĩonania ũrĩa mĩgũnda yagũrirwo, ĩrĩa kũrerĩkana ndĩngĩmateithia oro nakĩ. Atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo rĩrĩ mategũthikĩrĩria ũtaro wa ũrĩa mĩgũnda ĩgũragwo. Na thutha wa gũkorwo gwĩkĩtwo ũthuthuria rĩ, mwaka-inĩ wa 2024 nĩ kwerekanire atĩ ũtonga wa mĩgũnda ĩyo warĩ wa ciringi bilioni 2 na milioni 340, na gũkerekana ĩno nĩ 2/3 ya ũtonga wa andũ aya, no gũkerekana indo ici itingĩendio oro na thumuni. Rĩu amemba 5,000 no kũnegena maranegena, angĩ nĩ matunyĩtwo mbeca ciao na marakĩũria mathiaga nako. Rĩu kambuni ĩno ĩgwĩtwo SIC Investment Cooperative nĩ ĩrakorwo ĩgĩtũma andũ aingĩ maikare ũguo mena haho. Mũrũgamĩrĩri mũnene Orio rĩ araugire no mathiĩte wega we, etagwo Jared Odhiambo, na tamenya mũthuri ũcio nginya thaa ici no gweterera eterere ciringi ciake 900 acokerio, na ndarĩ acokerio nginya thaa ici. Atũraga hũraga mũrango. Andũ erĩ kũragwo kũrĩa Embu kũndũ gũgwĩtwo Iciara thutha wa gũkorwo mararũnganĩte nĩ tondũ wa nĩ wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Iciara Level 4 Hospital kaunti-inĩ ya Mbere. Andũ marauga atĩ thibitarĩ ĩno nĩ koragwo ĩtaikaire wega, cioro nĩ hingĩku, gũtikoragwo na ambulance, na gũtikoragwo na mĩako mĩega ya andũ gũikara gũkũ. Rĩu andũ marũrũngana rĩ, maabitha a borithi marokire maramahũra na mĩcinga kana maramaratha na mĩcinga, na mamaratha na mĩcinga rĩ, akĩrĩ ũndũ ũngĩ ende marakwo no kũragĩtwo anake erĩ Kĩanjokoma Brothers. Embu kwĩna thĩna. Thiĩ page ya 6 na ya 7 ũkore ici cia William Ruto gũkorwo aguthũkĩte kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthii. Kũrathiĩ atĩa? Gũkũ rĩ nĩ arageria kũhoreria, nĩ gũkoretwo na ndũgamano thĩinĩ wa kĩama gatagatĩ ga kĩama gĩake kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, na rĩu nĩ ageretie gũkĩhoreria ũrugarĩ ũcio ũrakĩũmba na gũkorwo ũkĩruta mũkana wa kwahũrania thiriti yao. Na rĩu kũragĩtuĩka ona kĩama kĩa ODM nĩ gĩtĩtie mũcemanio wa gũkorwo kĩmũrĩka maũndũ macio, no nake Ruto arauga atĩrĩrĩ, mũtikae kũmaka, gũtirĩ ngayũkano ĩho gatagatĩ gaitũ na ODM. In fact arĩa mararehe ndeto icio rĩ nĩ andũ arĩa matarakenio nĩ thiriti itũ na marenda gũtũgayũkania. Ngĩhiũka karatathi gakana na Jeff ndirakora kwĩna rũhonge rwerũ rũrombo gũkũ mũciĩ wa Nairobi rũretwo Nairobi Metropolitan Police, rũrambia kũruta wĩra mweri ũkĩte tarĩki 1, na rũrũ rũgũkorwo rũthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũgacĩrithia makĩria ũgitĩri thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene. Rũgũtongorio nĩ ũrĩa warĩ regional commander wa borithi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley aretwo Tom Odero. Ũrũgamĩire karatathi karĩkũ? Rũgamĩire karatathi gaka ga gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kega biũ. Nĩ bombo ya maguta, na bombo ĩno ya maguta nĩ yambatĩrĩtio thogora na njĩra nene mũno, na harĩ na gĩoko kĩnene mũno. Ngwĩciria rĩu gĩkĩ nĩ kĩa andũ arĩa marehire maguta gũkũ, andũ arĩa maheirwo kandarathi. No CS rĩ athiĩ mbere ya mbunge, oya moko igũrũ auga atĩrĩrĩ, ngũgĩtiga wĩra thiĩ nako, na niĩ ndiĩ ũhoro wa thogora wa maguta. No maguta maya rĩ kĩruru kĩamo kĩmumĩte thutha kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya kara karĩa kanini getagwo ka mũira. Twahinga ngathĩti ĩyo, reke tũnyite ya Standard na iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ no icio ciĩgiĩ ũhoro wa maguta gũkorwo nĩ mambatĩrĩte thogora na njĩra nene mũno,
kuringana na mathogora meru maria marakorirwo makianirirwo ni ruhonge rwa IPRA hwai waira na maria mambiriria gutumika umuthi icio tutigũcokera no karatathi-inĩ ga gatatu ri hena ungumania wĩrĩga kũhithũrio wa ruhonge rwa arutani rwa Kewota arutani atumia ngwatanĩro wĩtagwo Kewota kuria kurahithũkirie ati mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya Kewota andĩkĩte ciana ciake mawĩra ariũ a nyina andũ metainwo na nĩmamũkagĩra mĩcara ya gatagatĩ ga ciringi 200 na 200 ma 50 oro mweri. Rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC rĩ ũmũthĩ nĩĩtĩtie mũcemanio wa bodi kuria megũkorwo makĩarĩrĩria ungumania na gĩthagathago kĩrĩa kĩrũgũmĩire ngwatanĩro ĩyo ya arutani. Ũgima wa mwĩrĩ naguo rauga atĩrĩrĩ atĩ hinya wa ũndũrũme rĩ ndũrehagwo ndũkoragwo gũkĩrongoreria maũndũ marĩa andũ meciragia no ũkoragwo nĩ thĩna wa ngoro na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ nĩguo kũrathiĩ na mbere. Tũrorere rĩrĩ karatathi ga kana wĩiguĩra andũ mathi IMF marerirwo nĩ IMF atĩ matige kũhithania rĩrĩ mathirĩ marĩa tũkombete nĩgetha metĩkĩre kũheo mbeca. Bũrũri wa Kenya rĩ ndũgĩtũmĩte ũjumbe wa andũ megatũ thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna magathiĩ kũrĩa kwa IMF makĩgeria gũthogora rũni makĩria no marerirwo atĩrĩrĩ rũni rũrĩa mwĩnaruo mwĩta bũrũri nĩ mũrahithania maũndũ mamwe na mũkaga kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa mathirĩ mekũrĩhwo na ningĩ ũrĩa mũgũkorwo mũkĩhĩtana na ngarama nene ya magoti maya na igoti. Koguo rĩ no nginya mwambe mũmũrĩke wakamũira twĩcũranĩtie ciĩgiĩ rũni rũngĩ. Bas mũthikĩre nĩ tondũ wa mũsaũndi na igana kwa igana ketwambe tũikĩrie tũigue mũgambo wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Fasegi Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi nĩ nyonete arĩmi mararuta mawĩra matiganĩte na wĩra ũmwe wa mwanya no ngĩgũteithia mũno nĩ ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. Ndĩkĩrĩ gũkũ mũgwathĩ na mũgwathĩ nĩ Gatitũ Nyĩrĩ na gũkũ nĩkuo ndĩ na mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ arĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023. Harĩ twajĩtagwo Peter Mwaura wa Kuria niĩ nyumĩte Embu nĩkuo gwakwa mũciĩ ngacoka ngoka haha Gatitũ handũ hetagwo mũgwathĩ niho nĩmagĩra ngũkũ cia layers. Ndĩna mĩaka 2 kuma nyanjĩrĩrie wĩra ũyũ na ndirona wĩ mũru. Peter anarĩma nginya ngũkũ cia broiler ona gũtuĩka rĩu ararĩma cia matumbĩ. Na hau mbere ndanarĩma ngũkũ cia broiler tũcirĩmaga cia thikũ 35 nginya 42 thikũ 35 ngũkũ ĩkoragwo kĩndũ 1.5 deadweight. Ngũkũ cia broiler ici ndirĩ nacio thaa ici ndĩramenja na ngũkũ cia layers tondũ broiler kuma last year mweri wa 11 nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgũtha tondũ wa mbere quality ya njui iria tũrareherwo na irio cigakorwo nĩ ciratũgũtha. Kĩmera kĩrĩa ndĩraithirie kĩa mũico ndĩraigire ngũkũ 4,000 na ngũkũ mũthemba ũrĩa ndĩrarĩ naguo rĩ ũrakorwo ndwendaga heho mũno nĩ kũrarĩ kĩhinda kĩa heho rĩu ĩranjikarĩra mũno ndĩrathiĩ hathara rĩu nĩkĩo kahinda gaka itarĩ nacio. Peter rĩu watwĩra rĩa nĩcio wĩ nacio ici ithiaga atĩa? Rĩa cicigagwo na matĩna no nginya ũthiĩ ũgĩbangaga kũringana na irio na kila kĩndũ. Rĩu ndĩna tũgũkũ twĩ buruda-inĩ ndĩna njui ici buruda-inĩ ndĩna njui ici ngurũaci-inĩ na ndĩna ngũkũ irarekia. Peter mũndũ ũrenda kũrĩma ngũkũ cia matumbĩ ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũrenda kũiga ngũkũ cia layers ũndũ wa mbere nĩ kũmenya kambuni ĩrĩa ĩkũhe njui njega to kwĩna kambuni nyingĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ irio tondũ kwĩ mũthemba ndĩrarĩ naguo wa irio ũragũithĩtie ngũkũ ciakwa nginya cikareke 85%. Ndacenjia mũthemba ũcio ndarehe kambuni ĩngĩ nĩ ciahotire kwambatĩra nginya 95%. Niĩ ũrĩa ingiuga irio ndũkarore rĩtwa rĩa kambuni no ĩkorwo na rĩtwa rĩnene no quality wise ĩkorwo ĩ thĩ biũ. Wĩna irio njega na ngũkũ njega ũhoro ũcio nĩ mũthiru tondũ nĩ ũkũhota kuona baida njega. Peter matumbĩ rĩmwe nĩ mathiaga na makarehe kĩenji mũtĩ mũno ũngiuga kũrathiĩ atĩa? Kuma mwaka mũthiru mweri wa 11 matumbĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ wega mũno tondũ thaa ici irio na matumbĩ
itumbĩ nĩ ũrona atĩ nĩ rwatigirio kanyamũ kegega ũngĩhota gũthomithia ciana na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Itumbĩ tha ici nĩ tũrahota kwendia kuma 400 wholesale na nginya 420 kiriti ĩmwe. Itumbĩ kuma 350 wĩ mbeca-inĩ rĩu at least tha ici nĩ tũrahota kuona kanyamũ. Peter rĩu aria na thirikari no ndĩmĩre irio nĩ iria cigĩte goro mũno to tarĩu no ngĩrora mwaka ũyũ ngonia nĩ ongereirwo makĩria ma ciringi 150 na ngũkũ thogora wothe nĩ irio to tarĩu na ngũkũ cio ciene nĩ cirongereirwo tarĩu ũrakora njui ĩmwe ta wa kenchiki twagũra 160 per chick na no tũratũgũra nginya 140 rĩu ũkagũra mbeca ciothe ciracoka irio-inĩ ngĩhoya thirikari kono ĩhote kũrora mwena ũcio mũno wa irio. Peter tacokerera thirikari haha no ndĩmĩre irio nĩ iria cigĩte goro mũno to tarĩu no ngĩrora mwaka ũyũ ngonia nĩ ongereirwo makĩria ma ciringi 150 na ngũkũ thogora wothe nĩ irio to tarĩu na ngũkũ cio ciene nĩ cirongereirwo tarĩu ũrakora njui ĩmwe ta wa kenchiki twagũra 160 per chick na no tũratũgũra nginya 140 rĩu ũkagũra mbeca ciothe ciracoka irio-inĩ ngĩhoya thirikari kono ĩhote kũrora mwena ũcio mũno wa irio. Peter no uge wĩra wa ngũkũ wĩna future kana twaikia maitho na harĩa kabereri no uge wĩra ũyũ nĩ mwega? Wĩra wa ngũkũ wĩna future tarĩu ingĩrora mwena wa layers ũngĩhe irio kĩroko nĩ ũkũhota nginya kũruta wĩra ũngĩ tarĩu he irio thaa 11 ya rũcinĩ nĩ kũhota kũruta mawĩra mangĩ njoke thaa 7 ndĩcie irio njoke thaa 11 nyonganie matumbĩ ũguo nĩ wĩra wĩna future na mũno ngũkũ ya kĩnji nĩ njega makĩria to ngũkũ ĩyo ona kũngĩingĩra mũrimũ nĩ ũkũhota kũnotice ngũkũ ĩno ĩna thĩna na ũmĩrute ũmĩige kando ningĩ ona mĩherere ya irio ndũkũhota gũitanga irio mũno ona matumbĩ nĩ matheru mũno na mĩũnganĩria matumbĩ nĩ mĩhũthũ. Niĩ hau ndikuongerera tondũ watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wa Peter na hau hangĩ ngũtige nake na hau hangĩ nĩ ũgwĩcũrania ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ mũgwathĩ ĩrĩ Nyĩrĩ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga araki bitiruti ndotaicio. Madani makiri twara hema-inĩ ciao makĩriga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciaunĩkangire icu nĩguo nĩmenyana kwĩkĩgana
Nebukadineza ethondekeire muyanano wake agiatha nduma uinamirire kirindi gikinamirira muyanano cio miaka mugwanja rĩire nyekio ta nyamũ tumwitaga Charles Wachira Gaishia Dago ni hari mundu gutwititie rwimbo rau haha ugwitagwo Wanjiro arauga ni ekwendaga kuigwa rwimbo rau na tondu Fidelis Wang'ang'a ni mukinyu reke tumenyithie mari guku bururi-ini na nja wa bururi guku ni kwa Inoro FM thaa imwe cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Akenya kurika mihuko-ini yao makiria thutha wa thogora wa ndithuru na beturu kuruga ciringi 200 harĩ lita. Inywero nyingi matura-ini kuhitha maguta metereire bei ya mo kwambatira na gicunje kia ruthingo rwa thingira wa iregi ruria rwakitwo hũgũrũrũ-ini cia rũĩ rwa Nairobi ni gikumomorwo. We're going to go all across. There is no sacred cow. If State House itself will be moved, whether it's an embassy, whether it is a church, whether it is a disco. Kenya ingi mahuthagira indo iria ikoragwo ithondeketwo na macini iria itumagira diesel. Takuwa ni manduthi turona riu ona andu aria tukuaga ni megukora mena challenge tondu tukuongerera bei ya kuthi kuria marathiaga. Tunaona mafuta iko lakini watu wataka kuuza. Anatoa kwa mashine anakuja kuuzia watu bei kali kama lita moja inauzwa 400 na hata jana watu hajaenda nyumbani. Maguta na mage kinya ngiri na matikagere tutire na thina. Si tukiitisha pesa tunaambiwa tuongoje paka tumechoka. Sasa imefika mahali paka tumeamua tufanye nini? Hao ndio naito ya karuguto tele kioro tege tomero ni atu aria mekuo. Nĩ rũcinĩ rwega Jumatano ĩno ya tarĩki 15 mweri ũyũ wena ga kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ndetekeria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Akenya marokĩra mathogora ma igũrũ makĩria ma maguta thutha wa rũhonge rũrĩa rũmataramataga thogora ya maguta IPRA kwanĩrĩra mathogora merũ marĩa mambĩrĩirie gũtũmĩka ũmũthĩ. Thogora wa maguta ma ndithũrũ ũrongereirwo na makĩria ma ciringi 40 harĩ lita. Betũrũ nayo ĩkĩongererwo na makĩria ma ciringi 28. Rĩu betũrũ gũkũ Nairobi nĩ ciringi 207, ndithũrũ ĩkĩendia o thogora o ũcio ũmwe. Thogora ũyũ ũrambatĩrire ona thengia ya thirikari kũrenga igoti rĩa VAT ĩrĩa ĩgathĩkagĩrwo maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Na rĩu ona kĩgĩna makĩria gĩa ciringi bilioni 6.2 iria mũingĩ ũrengagwo kũmagitĩra kumana na mathĩngĩthĩ ta maya nĩ gĩkũhũthĩka kũgeria kũiganania ngarama ya maguta. Ĩndĩ na wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui gwata mũingĩ hamwe na ataramu a ũtonga wa bũrũri makinyĩrĩirie kuga mwerekera ũyũ tiguo kĩhonia gĩa gũthĩngĩcĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa thoko ya maguta.
mwandiki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ciĩgiĩ kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. They are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? Tariki nya mweri wa kana mwaka wa 2020 President William Ruto hĩndĩ arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri etire nyũmba cia mohoro marĩ hamwe na thiriti yake makĩnyũrũria wathani wa hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa mathogora ma maguta, na nĩ mũthingi ũrĩa ambĩkire kambĩini ciake marĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa makĩrĩra mũingĩ ũrĩa makaringa ciama na morirũ magũikũrũkia mathogora maya. Wacheni madharau, wacheni matusi, endeni mupange mambo ya serikali. Bei ya mafuta imepanda, wananchi wanataka iteremuke. Hii bei ya mafuta wameongeza mpaka mafuta taa. Walete bill next week waangushe bei ya mafuta. Hiyo sisi wabunge 150 wenye tuko mlengo wa naibu wa rais tutaunga mkono. Rĩrĩ tirio rĩa mbere thogora wa lita ĩmwe ya maguta ũrakĩrũka ciringi 200 bũrũri-inĩ hamu mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2023. Lita ĩmwe ya betũrũ nĩ yambatĩrire nginyagia ciringi 211. No hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mathogora maya gũkinyĩria hau? Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ. Before the government communicates how much subsidy have they provided to the Kenyan people, they must reduce VAT on fuel products. And number 3, the minister in charge of transport must give a gazette notice immediately on lowering and reducing the fuel levy. Nĩ uge no nyitĩtwo mbaru nĩ Paul Thiong'o ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Forward Travellers. Nĩ tũrutaga mbeca ciĩtagwo cia fuel price maintenance levy. Mbeca cia kũ-maintain maguta mangĩhamba ciringi 5 he lita. Na nĩtũkoretwo twĩna ihinda inene mũno tutagũtinda tukĩmitigetia ũhoro ũcio wa maguta. Thirikari ko nĩ kwendaga kũmitigetia ũhoro ũcio na ciringi 5 na ingĩhota ku-address ũhoro ũcio. Na in fact ndĩrona bata wa gũkĩruta ciringi 5 tũrĩkĩre haio aikorwo itingĩhũthĩka ihinda ta rĩrĩ. No hihi gũthiĩ na mbere a Kenya matanyeki. Korwo maguta no mahambe ũguo mahambire na twage ku-address ũhoro ũcio gũ-trickle down thĩna ũcio tũtwarĩre mũthii. Ngari ici no citahirwo. The next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata. Hiyo inatosha wewe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na inyuĩro nyingĩ cia maguta icigo-inĩ cia icagi-inĩ cirambĩrĩirie kwaga kwendia maguta mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira, hihi metereire mathogora merũ manĩrĩrwo. Na thutha wa mathogora maya kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria, rĩu a Kenya maugĩte marona nduma nĩ amu thogora ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria honge nyingĩ makĩria. No marutĩte thirikari mahĩtia makiuga nĩ ĩremetwo nĩ kũmagitĩra kumana na mathingitha ma ihinda kwa mahinda megiĩ mathogora thĩinĩ wa thĩ. Johnson Mũrĩithi nake nĩ aranĩirie na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Gũtĩ ũndũ tũwĩka tondũ wa rĩrĩ tũgũgĩka atĩa? Ona twabĩca mbei nĩ katũgũte customer. Maguta ona mangĩkinyia ngiri na matikage rĩ tũtirĩ na thĩna tondũ nĩ twamamenyerire. Ũguo nĩ ũrĩa matũthakagĩra mabatara mbeca cia hao rĩ makongerera maguta. Ararĩ mathaa-inĩ ma kwambĩrĩria thinacara rĩrĩa inyuĩro nyingĩ cia maguta irakorirwo ikĩbinga na itekwendia maguta mbere ya mbei ya maguta gũkorwo ĩkĩbaica. Wongerereku wa maguta petrol na ciringi 28 na diesel na ciringi 40 na thendi 30 nĩ watũkora na kĩmako kĩnene mũno tondũ Akenya aingĩ mahũthagĩra indo iria ikoragwo ithondeketwo na macini iria itũmagĩra diesel. Kĩrĩa kĩngĩtũma thirikari ĩtuĩke nĩ kuongerera maguta kahinda-inĩ gaka rĩ no tũkarigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi. Rĩu atwarithia vikiviki na ene ngari cia ũkui matigĩtwo marĩ na ciũria nyingĩ kana nĩ megũkorwo makĩongerera mbei. Gũtwarĩ nĩ mabicu na makabica na ngarama nene mũno. Rĩu ona ithuĩ tũrona ta andũ matakuani manduthi tũrona rĩu ona andũ arĩa tũkuaga nĩ megũkorwo mena challenge tondũ nĩ tũkuongerera mbei ya kũthi kũrĩa marathiaga. Ũrĩa tũngiuga rĩu ta andũ ma bodaboda no kweterera mũthenya ũkinye Kasongo tweherie. Kĩndũ kĩrĩa tũĩ nĩ maguta marehwo na mbeca na bei ĩrĩa njega na mangĩiguo nĩ mekũhaicia biũ rĩ mamenyere mĩeri no ĩrathiĩ matukũ matarĩ maninagwo nĩ gũkĩ. Atĩ magatwĩraga atĩ nĩ mbara ĩratũma tũkarigwo atĩrĩrĩ na gũkoragwo na mbeca ici cikoragwo citengetwo cia maũndũ ta maya. Cithiaga kũ mbeca icio? Ngari nĩ igũkorwo na thĩna, ngari nĩ igũkorwo ikĩrĩhia mbeca nyingĩ, maũndũ arĩa nginya boda
na economy andu ni mekuhinyiririka muno ni undu wa maguta no matukugwa magwaga na mang'otore tondu anakingirirwo ni mandikio ni nduthi kunya mongera maguta matikai mũng'ethanĩro bũrũri rwakoretwo ũrotete thirikari na njĩra nene gũkũ ũkiuga thirikari nĩ itanya rĩa gũkorwo ĩkĩongerera maguta na njĩra nene gũkũ ũkĩririkanagwo atĩ rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra Uhuru Kenyatta na njĩra nene kũrũmĩrĩra kũbeica kwa bei ya maguta. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. Na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata. Hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi? Mundu akiuga kaundu aririkanage uria uigite tene Ruto ni areheire Uhuru thina muingi muno hindi na maguta mambatite. We need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Ngiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo kiuma kå mwena wa Kirinyaga tuthie Kajiado kuria na kuo mwena wa Bisil kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado muingĩ na makĩria atwarithia a ngari marekorire hatĩka-inĩ nene thutha wa amwe a endia kũhũthĩra njĩra cia ngungo kũmenderia maguta. Amwe ao maratahagia maguta kuma inyuĩro na gũcoka kũmendia na thogora wa igũrũ makĩria wa gatagatĩ ga ciringi 400 na ciringi 450 harĩ lita, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na thogora ũrĩa mwathĩrĩre na nĩ ũndũ ũrahotomirie mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA nĩ rũheanĩte mathogora merũ ma maguta kũrĩa lita ĩmwe icigo-inĩ nyingĩ yongererekete na thogora ũtanyihĩire wa ciringi 28. Kaunti ya Nairobi maguta marĩendagio ciringi 260 harĩ lita, nayo kaunti-inĩ ya Kajiado marĩendagio ciringi 207.32 harĩ lita ĩmwe. Maya mokĩte rĩrĩ inyuĩro imwe cia maguta mwena wa Bisil kaunti-inĩ ya Kajiado ikoretwo ikiendia maguta gatagatĩ-inĩ ka ciringi 400 na 450 harĩ lita. Abiria ndio tuko na wao hapa, tunakosa gari ya kuwapeleka kuwasafirisha kupeleka manyumbani sababu lita moja tunauziwa 450. Abiria mwenye anaenda na manga tunamlipisha bei ghali shilingi 300. Sasa kama 300 na lita yenyewe ni 450. Unaona sasa hata hiyo mimi hata nikienda labda niende nikwame njiani na tukose kufika wote kwa pamoja. Sasa unaona tunaumia. Mimi kama hii yangu niliendea Nairobi jana. Niliamua kufanya hii biashara kama saa hii chupa ya 1 liter tunauza 450. So saa hii kulingana na hali yenye tuko saa hii watu wengi kama jana watu wengi walilala Bisil, walikosa kusafiri nyumbani kwao kwa sababu ukosefu wa mafuta. Nĩ ndeto matereba mararakĩtwo nĩyo makiuga no hathara maratara. Tunaona mafuta iko lakini watu wataka kuuza, anatoa kwa mashine anakuja kuusia watu bei kali, kama lita moja inauzwa 450. Sisi tunasema serikali hatujui mafuta inakaa aje kwa sababu sisi hata tunaumia sana, hata jana watu hajaenda nyumbani. Kwa kweli tunaumia kwa maana town zingine kama Kajiado kama Namanga Kitengela wako na mafuta. Ikawaje Bisil liko mafuta lakini wauzi. Kama wauzi hiyo mafuta, tafadhali wafunge tu hiyo mafuta. Na rĩu magĩikiarĩtana kũrĩ thirikari rĩrĩa kũgĩa na njĩra ingĩ njagĩrĩru cia kũmateithĩrĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na thutha wa mathogora ma maguta kwambatĩra na njĩra nene naguo mũingĩ wa Keno Murang'a rĩu nĩ ũtarĩirie wagagu wa thogora wa mũtũrĩre kũhaica makĩria. Arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Joseph Wachira ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maugĩte hatirĩ nganja rĩu thogora wa indo ciothe nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Na maguta mokĩrio na uguo mokĩrio ciringi 40 na feto yongererwo nĩ twatuĩka twahinyĩkĩte tandire mwendi wa matumbĩ gũkũ Keno. Okorwo nĩ ta customer twanyihanyihu customer cikũnyiha turote gũcoka gĩcagi-inĩ mathĩna ma me gũkũ Keno. Thaa 8 cia ũtukũ nyonyo na ciringi rĩa kuma thaa 8 cia ũtukũ irio na ciringi gũkũ Keno. Utie hanene mũno tondũ ona mũrĩmi mũnini nĩwe ũngĩkorwo akĩumia tondũ rĩu niĩ oko harĩa hakwa ndĩratwaraga ciringi 50 nduthi
murimi yani mundu wa biashara na ndimo biashara no ndimurihie ciringi 200 no Mombasa andakinya yake no kuligana na ripoti ya mizadi barabara ya maguta kuongerereka hiyo ni kumaanisha makienda mundu arute wira wananchi wa kawaida afisadi kufanya kazi tuachie matajiri pia wenyewe watashindwa kazi kwa kuwa ndagike wa Mombasa hihi tigiti waku ma Mombasa gukao woka kena no wakora wongereirwo ndukuongereirwo tumie kwa thaa moja lakini wongerere usiwe gukwambia rucio tondu biashara ciothe wananchi athe makometereire timutu safirisagwo na maguta tikithukuma tikiruke tondu hatire mugunda ukoragwo wi hakuhi Shesheni hakuhe nawe tugitigana na icio ciĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta rĩu nĩ atĩ Thingira wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũrutĩirwo mũkana wa thikũ 14 wa kũmomora rũthingo rũrĩa rwakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya Nairobi River Commission ĩrĩa ĩratheria rũĩ rũu kuga Thingira wa Iregi ũingĩrĩte mita 15 thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena rũĩ-inĩ. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria kamĩtĩ ĩno yugĩte gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho angĩkorwo akĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Thingira wa Iregi gũkũ Nairobi ũrorete kũrũ na gĩcunjĩ kĩa mita 15 kĩa mũgũnda wayo kuma na mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya Nairobi River Commission ĩgĩtongorio nĩ Brigadier retired Joseph Murashia ũnyitanĩri na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũruta mũkana wa kweherio kwa rũthingo rũu hakuhĩ na barabara ya Kirichwa Kubwa. Previously, all efforts were aimed at the areas downstream where you have informal settlements, and they kept asking, what about Lavington? What about Westlands? What about Kileleshwa? We're in State House. So everybody will be treated the same because it's the same river, you know, and we want it to have its integrity. So we are also committed as State House, and we want to lead by example to ensure that the riparian land is restored. Sakaja hamwe na maafitha a kamĩtĩ ĩyo maugĩte gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho angĩkorwo akĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. We're going to go all across. There is no sacred cow. If State House itself will be moved, then there's no, I don't know if there's anyone, there's no more senior person or protected place, whether it's an embassy, whether it is a church, whether it is a disco. Everywhere that is on the river will have to do the right thing. We want to complete within the course of this 2 weeks, the whole of this Kirichwa Kubwa. We want to complete. So we just want to tell Kenyans, those who know we are already here, they are already within the riparian. Please move out before we come. Nĩ mĩario yanyitirwo mbaru kiumia kĩhĩtũku nĩ President William Ruto akigwa thirikari nĩ ĩranyita mbaru mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. State House has received notice from the multi-agency team reclaiming riparian land that part of the State House boundary, the wall along Kirichwa Kubwa River, falls within the riparian reserve, and it must come down. And I promise you that wall will come down. Thirikari iratanya kũhũthĩra ciringi bilioni 50 gũtheria na kũgacĩrithia rũĩ rwa Nairobi. Remember, we're doing river training. We're doing constructed, wetlands. We're doing weirs. And at various different stages, there's recreation. If you look at what we've planned at Chiromo, what we've planned at Globe, Roundabout, what we've done at Kamkunji grounds. But the highlight of it is a 1.8 meter by 1.8 meter, 54 kilometer seawall line. It is for the benefit of our future children, the benefit of our country, and I think we are heading in the right direction. Gary Fortara Inoro, FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Muthia mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 thutha wa aruti wĩra thĩinĩ wa mwaka ũcio kũigamĩrwo thĩ magĩcakaya gũcerithĩrio kwa marĩhi mao. Aruti wĩra aya marutĩire mwene kandarathi mũkana wa kwaga gũcokereria nginyagia marĩhwo mbeca ciao cia mweri ũmwe na nuthu. Maugĩte igeria rĩao rĩa kwaranĩria na mwene kandarathi rĩkoretwo rĩkĩhinga ihiga. Majina naitwa Simon Mchika. Mimi nimekaa hapa hivi mwezi mmoja sijalipwa, na hii site inalipwa after 1 week. Sasa hivi tuko na mwezi mmoja na wiki kadhaa mbele tujalipwa. Shida zetu ni pesa tu, tupewe pesa zetu sisi tuondoke. Mimi ni fundi, mimi si mtu wa mkono, mimi ni fundi. Sasa mimi ndaambia aje watu wangu huko Nairobi huko. Watanielewa aje kama saa hizi sijalipwa. All day imeenda hivyo hakuna kitu tumelipwa. Kama aje. Tunaona hata saa hii nakula mara moja. Angalia vile niko nywele sinyoi. Hata pesa ya kunyoa sina. Imagine hata wewe unafikiri unakula mara. Unajua unakula nini? Unajua nderema. Ndio nderema tunakula. Haina mafuta. Mimi matawi ya nyoka, unasikia nyoka imetembelea hapo hivyo mara ngapi unakula? Ushago tukapalilie mahindi. Walipanda bila mbolea. Tutaki mchezo. Pesa. Tumegoma juu ya pesa. Tumekosa kulipwa baada ya mwezi mmoja na wiki 2. Na ili hali Nairobi tuko na nyumba na tuko na kama mimi niko na mtoto.
na ili hali sijamsaidia mpaka saizi. Unaona bibi yangu sasa ananipigia simu, hadi landlord ananipigia simu, nimeshinda venye naweza mwambia. Unaona? Sasa ni hivyo ndio nilikuwa nataka tu watusaidie, sisi tunataka pesa zetu tu. Inoro Oroshine Nudo wa mohoro maena magi maigi o hederia marahanika tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Netuva wa mathako na mwana mwihoko wakwa te muthenya waku no ambiririe wega hotare na kaururu ni hinda ringi ria kinya nigetha tuguthuke wantu moja ho nginya kuri iharo-ini citu twendera ciana cia tumia iria garika undu mwana gwitinguri iharo-ini mwanya mwanya na karibu. Mabũrũri matatu maria ni Kenya, Uganda, undu mwana Tanzania maria maikiri ihoya na rigitikirika ria kwenda kwariria mbitika cia hamwe cia gwetha njorua ya gitaru kia Africa mubira wa maguru mwaka turorete ni citagwo cia Africa Cup of Nations ni makagomithania mitwe hamwe kiumia twerekeire nigo mecurania haria makinyitie mehariria mao. Minister wa mathako Salim Mvurya no arahithuririe uhoro ucio akiuga hamwe na maundu maria magakorwo makenderia ni uhoro wigie visa ya kuingira mabũrũri macio, uhoro wa kwehererio magoti indo iria igakakorwo ikihuthika hindi ya mbitika icio, na kuria araugire Kenya ona ndiragwagwa hari gutigirira ni yahariria mbitika ici. Next week we will have a pamoja meeting bringing together Uganda, Tanzania and Kenya ministers to discuss some of the decisions that we need to make, including matters of visa, tax exemptions and many others. Na kiharo kia Wanguru International Stadium muthenya wa ira kirari no rugari uratumaga nginya marigo maci meruheme mugunda riria timu ya Gor Mahia iratungani na timu ya Tusker FC kiharo-ini kiu na gucanjamura mashabiki aria maronire thamaki igikurukio na njohi. Nĩ thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Wanguru International Stadium kuria timu ya Tusker irakorirwo ĩkĩrora na timu ya Gor Mahia. Gor Mahia irakorirwo ĩkĩtharĩkĩrwo nĩ Tusker na gũtandĩkwo bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Kukwana mpira munene biu ko ima Gor Mahia na Tusker. Ukikuya kule kuira biu. Nikiambia kuita wira. Biashara singibite biu ko ni sawa. Bana huko maronji ni monde ni mayuru. Mekao gugu balite nyamangiye cionde ma. Kuonekana kwa timu ici nene bũrũri ni undu rathie na mbere na gukenia aikari ya kaunti ya Kirinyaga kuona nginyagia biashara na irakorirwo ikigacira na njira nene muthenya wa ira. Maroga na manganya na matop shot. Barongera ko geke. Tusker na Kogaro. Tukena tondu tikane huru tutigere kibaro twakiohaga buda. Guku biashara ni njega. Umuthi tukenire ni gucererwo ni timu nene cia KPL kuma na timu ya Tusker na timu ya Kogero Gor Mahia na Tusker ya Sida yuma na 1-0. Tuona fans cia Kogero uria ciuma na hinya na andu a ngurubani ni makenire muno tondu andu acio mararite guku, andu acio marite makanywa na mageka maundu manene muno ma kurehe economy ya ngurubani. Ni turakena muno tondu kiharo kiu ni gigucenjia ngurubani na nondu munene muno tondu andu a boda ni marakua, andu a mikawa, andu a ba, andu othe ni mararia kanyamu nginya hookers. Inoro FM kuma thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ kĩa Wanguru International Stadium ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Na tugithie mbitika cia UEFA Champions League kirabu kia Barcelona kirakurire maitho tambe nyititio ni mutego thutha wa gukorwo ingatithitio ni timu ya Atletico Madrid na muigana wa nguru 3-2 ona thengia hwae kwirutanira na kuhotana na nguru 2-1 no indi itinatuma maigire thiini wa ikinyeru ringi ria semi-final ya gikombe giki. Lamine Yamal na Ferran Torres nio maraigirire nguru icio cia Barcelona ndagika kana ndagika 24 guko Ademaro Lookman wa kuma bũrũri wa Nigeria akihe timu ya Atletico Madrid nguru ya mumwe iratumire mongerereirie tirigire gwa kibugu mukondo wa mbere na uguo timu ya Barcelona makirikia gukorwo magithini wa mbitika marekoria maria rume 10 thutha wa muthaki wa Eric Garcia kuheo kadi ndune. Oh, they played themselves into trouble here. Lamine Yamal! Ferran Torres takes it on and he scored! Simeone. Molina's come inside. Koke. And a wide. The edge of the box if he can find him. He did! And he scored!
Age nao manatumirwo makaria mucii ta kuini timu ya Liverpool ano na thegi yako kanya merehirie mari kwao akiaruini kia Anfield kana Anfield thiini wa igutha ria mukondo wa mbere wa ngurigirwa kibugu maratanukirio oro ringi na nyeki yako ni timu ya PSG na ngurigirwa kibugu na uguo marainukia kiondo kia kana timu no irainukia kiondo kia mbembe-ini nguru muigana wa nguru nya wa kibugu kuria muhotani wa kio kia Ballon d'Or Ousmane Dembele ni warahire timu ino ya PSG nguru icio cia uhotani ndagika 70 na igiri na ndagika ya 90. It's Dembele onto his left. Oh, what a goal! Ousmane Dembele surely sends the European champions into the semi-final. Kvaratskhelia to Barcola, who's in on goal, lays it square, and Dembele puts it in the back of the Liverpool net. The icing on the cake for the European champions, Ousmane Dembele. Liverpool 0, Paris 2 on the night, 4-0. They walk out. Omothe niguo Arsenal haria monire hotani muceketa uthi wa nguri mugwa kibugu maranyitwo geni timu ino ya Sporting SP goko timu ya Bayern Munich iria marumire timu ya Real Madrid na nguri giri kwa imwe mukondo wa mbere maramanyitwo geni kiaruini kia Allianz Arena niguo macokerane na modu yaruini ni bamba moto sana jite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Inooro FM. Amigad niyo mugitiri njorua waku kumana na kigunyo kia nguganikio Fall Armyworm na riu nirikitie gucokereria thoko-ini. Amigad ni dawa hetukitio ni thirikari kuraga Fall Armyworm na ni irahuthirwo ni arimi guothe bururi-ini. Gura Amigad agorveti iri hakuhi nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Zero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na shiringi 20 tu. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuika niwe werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina muhu. Inooro rere ni thaa Reagaria. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro Bushi watu binotana. stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina muhu. Inooro nigwendaga turoke eburucini nigetha tumenye uria guikaire tutanathie kuria ugima-ini wa mwiri nigetha turorera guikarite rucini muthikiriria tumenye uria andu akou marauga. Muthenya wa ira ni kurandikirwo ndumiriri ni governor wa Embu etagwo Cecily Mbarire na agagitariria horo wigie ikuũ iria cirahanikire kuria mwena wa Iciara. Niho tukwendaga gukorwo tukiguthuka nigetha tumenye uria mwena ucio guikaire rucini rwa umuthi na tugigucokerie ngatho muthikiririe ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithue riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rucini. Ndikamuiria yukite kuria kuri muthuri gugwitwo Ndwiga Kenyambe ngororere ciegie uria andu marebanga na wiguite ciegie Eden tea tugaga ati ni chai inashika haraka na to kunyitaga haraka ni chai ungeguteithiriria na njira njega muno na ni hodera kwamba kuguthuka moja kwa moja.
Eden Tea uthondeketwo ni andu metagwo Karirana Estates Limited, makoragwo Limuru kana makoragwo kuria mena ya Limuru. Ungihitũkana ku mena ya Limuru muthikirĩre ni kuona kundu kuhandĩtwo mahũa kana ni kuhandĩtwo macani maingĩ. Eden Tea makagethwo, magathĩo, magacoka magakorwo mapakĩtwo wega. Eden Tea ni kuheaga cai mwega, wekira tumacani tunini ikombe nyingĩ, tugaga inashika haraka. Eden Tea ni ronekana na tea bags, tangawizi tea na green tea, oro ũndũmwe na purple tea. Wana waguthuka nduka-inĩ kana supermarket-inĩ ni ugukorana na Eden Tea. Ndũkĩguthuke kuo oro rĩu muthikĩrĩria, na ni ugukorwo kiona ũtiganu munene. Rĩu ni gũkĩte njĩra njega ya gukorwo mũndũ akĩigua wendo wa mũciari mũkuhĩrĩirie, na nĩkĩo twĩna New Star Soft Water Lily Sensation. Ikoragwo ĩrĩ na wega maita mana na mũtararĩko mwega, ũguo nguo ciaku igaikara wega na igaikara cirĩ na ũrugarĩ mwega, na to ũguo tu ironekana na ciringi 20 tu, na tugaga atĩ mũtararĩko ũcio mwega ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo ũkĩehera nguo-inĩ yaku. Star Soft tugaga nothing lasts like mom's love. Gũthuka nduka-inĩ wĩna ciringi ciaku 20, wĩgũrĩre New Star Soft Water Lily Sensation, na nĩ ũkũhota gũkorwo kana nĩ ũkuona ũtiganu kana nĩ ũkuona maũndũ mega ma kũrĩa kwa New. Tumĩtaga New Star Soft Water Lily Sensation. We mũthikĩrĩria ndũgũthũke nduka-inĩ, wĩgũrĩre thabuni ũcio wĩigue wega. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Reke twambe tuguthuke kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Good morning sir. Good morning. Kwerwo te rũcinĩ wĩ mwega? Kwanyu nĩ kwega Embu gũikaire atĩa? Embu kwĩna kwega mũno. Wa maũndũ marĩa marĩ igũrũ. Mwingi especially Gen Z gũtabania kĩrĩa mĩrũrũngano mũno state ya cibitari ya Isiara level 4. Yes. Ne mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrambĩrĩirie ĩta ya ngayo. Like but later on. So isi matũmĩra kiugo kĩa kiasi. Na marĩa toto ando andato ema hello na nĩ ũrora ngwĩciria ndũraiguĩka wega, nĩ ũrora biũ? Handũ ũkũrũgamĩte ũkwaragia wega mũno. Nĩra ũpũndũra mbegua hau nĩ hega, hau nĩ hega. Rĩu barĩa toto atano arĩa kũringana na riboti ĩrĩa tũrambĩte kũnyita atandatũ magĩtuĩka makotaka nĩ borithi na life bullet na ĩrĩ masakabu rĩu aĩrĩ mararathĩtwo magũrũ-rĩ na ũmwe arakĩra thogora ĩra why I'm with scratch wakuvena kiri na no tugicoka mthari motuku information ana mundu wa kathatu nuracokire gukorwo arakambire koguo ni kwa atoto andu athatu mari atu mioyo yao lakini ya kathatu tire the official confirmation okay. Na governor ndĩronire akĩruta ndũmĩrĩri
hihi maugite atia kana guikaire atia situation ihana atia ru thaici? Rakuvena governor noracokire kuruta information yake na varia na kaingi no mwe wale makurwe magikuya gutumira excessive force kuma kweza police na report yake eraukaga considering maybe less than a week earlier ni kwa ina atongoria mathiite ku even the CEC of the hotel no amateta mauma state ya Civitario riu koguo na magukira kwina the things ireti abangiretwe na mbire itengetwe cia ku improve no ati riu akauga one part nitakwara blame naga gukorwo maandamano mau ni marakorwo makuthii na mbere despite gukorwo thirikari yakinyite ko na week earlier mage promise gukorwo maima gukaria kiria changes ita kiendekana na kitumi even ya igoro earlier posted ya kura na changes para kura wala pretend Civitario na asikata tu workers ya itangire mwe akwambia gusenjia the workforce ira ikuo na kina wengi wako kwenda disciplinary ya maybe those two are in charge ya Civitario uguo Civitario yo waiciara ne level 4 hospital niguo ni level 4 maranegena ni tondu miako ndeikaire wega cioro itikaire wega no andu ni mathiaga kuruta mbeca kuu o hindi mathie kurigitwo rules niguo maundu marabatara some of those investigate even the ambulance on ambulance gutikoragwo na nikyo gitumi one of the people vira kevewa referral but and era bidin private yes akomorasi Civitari and the argument was marauga the year 2024-2025 program ile ciambiririe ya Civitari gukorwo neta ko ira age improve ni aunganetie 13 million mwaka singo 2025-2026 Civitari ni aunganetie 19 million na whereby I think ne a bigger percentage ya kurogesoka kwa Civitari so mara argue if this money was truly irudishwa kwa hospitali maundu mamonde mangere taken care of oguru now one of the other issues mara oragia where is this money besha cieko besha ino si aunganwa na nitramenya cieko which is more than 30 million which means mugao wa Civitari no ni 20 plus million mbia ino ireko naguo muingi wa kuu urauga atia kana thutha wa ikuo icio riu auga ni ikuo igire confirmed na hari na kimwe gitari kira confirmwo wega nimaugite ni megukinyukia makinya ma kumenereria njuragano icio cia nyanake icio kana anake acio kulingana na reto rakorwo tukiaria na o maraugaga justice has to be found for this rakorwo magikuo na makeria kira kiratumite makorwo makirurungana in the first place uguo makina vao gukorwo makithie na mbere na kururungana in the every Tuesday nginya ria gwako kwina mkinyo maokomenoswa no on the other positive nondo tukiangia family ne the county commissioner nurakorwa akiadmit the police walikuwa na makosa ndo gutumira boss na education specifically area marakorirwe agika giko no ndita kwano amenyekana ne the public ni mwingine mamwisi
niguo akorwo agikua cross agikuira mutharaba wake. Thank you muno my brother. Ugeithanie buna ni ugitwira ntukwari nigetha ugitwire kana kwina update gukorwo yukite. He kuma kuri family cia andu aria marakuire, hi kuma kuri muingi ni tugukorwo tugikigwa baadaye. Karibu. Thank you very much. Asante sana. Ushino mwandiki wito wa kuma kuria Embu. Andu maranegena ni tondu Ishara level 4 hospital nikoretwo itaikaire wega, iri na thina wa ambulance, miakoti miega cioro itikaire wega, na thengia gukorwo ni marogotaga ciringi, ni marogotete mweri wa mbere milioni 13, iyo ingi milioni 19, makurerikana kwina ciringi makiri ma milioni ta 30, no itironekana kuri irathi. Riu andu maroragio atiriri kari kikiuru na mbere kana kari kikiuru kana niki kirathi na mbere angikorwo mbeca icio ni cionekanaga na itirahota gukorwo ikirutithio wira. Ni kiuria kiega. Riu andu eri ni maroragirwo muthenya wa ira, no mwene arakuire Hawaii na ne gukorwo agiconfirmwo. Governor ni amenereirie horo ucio, ni kurari na mucemanio. Reke tuone uria gukorwo gugithi na mbere. No Embu kwina thina, ni kwirigite kuragwo andu eri a Kenjokoma brothers, horo ucio gikiro guo no githira. Ni kwirigite ningi hindi kwari na mucemanio kugu ugithukagio muno. Embu ni yathukagire to ndari kuo, na Meru ni yathukagire muno hindi ya mucemanio wa Sabasaba. Hihi niki kurathi na mbere? Ni tukwenda horo ucio ororwo na kihoto gia ciana cia atumia, kihoto gia ciari acio gikorwo gikirorwo na njira ria yagire. Ni thaa 1:40 reke nyambe njoke moja kwa moja nginya kuria kuri mundu uria urathondeka ciegie kuhura nguo. Ni uracaria thabuni ungihura nguo ciaku wega na ikuririkanie maitu wanyu, ni umenyete ciegie New Star Soft Water Lily Sensation ni rakuhe wega maita mana, nguo ciaku igaikara cina mucamo kana igaikara cina mutarariko mwega, ukihura ukaigua ni ndu urenda guikara ugikaga. No ndu uria mwega muthikiriria ni ati ironekana thiini wa sachet ya ciringi 20. Egeria Water Lily kana New Star Soft Water Lily Sensation muthenya wa mothe, tondu gutiri ndu turaga kana gutiri ndu wikaraga ta wendo wa muciari. Edukaine supermarket-ini ni ukumikora kou no hote gukorwo kiruta wira mwega. Na rucine wokira muthikiriria utanaumagara gutha gikombe gia cai gitagwo kia Eden Tea, mashani maku makarira na Estates Limited makoragwo kuria miena ya Limuru, ni ku mashani mao mahanditwo. Ungithie Eden Tea magethagwo, magatheo, magapakwo wega, na mashani o manini ma Eden Tea marakuhe ikombe nyingi, na nikio turauga inashika haraka. Eden Tea yukaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na yukaga na different packages thini wa matuka maitu Orodoma na supermarket. Tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Wabui wa muturi na ugima wa mwiri. Ugima wa mwiri. Geitheka muthikiriria ni njitagwo Wabui wa Muturi. Signomelia ni uhoro tukurura na muno makirio koraine no uhoro wigi spine, no reke ndige gukunokoreria tondu twina ndagitari Kinuthia Njenga. Ni ngatho muno Wabui ni kunjitori gitwariria andu aitu, na njokie ngatho na especially ni ndu wa ukorwo na kahinda ga ukorwo tugithomithia andu aitu. No muthi tukwariria kindu gitagwo syringomelia. Syringomelia ni murimu ukaga mundu agakorwo na no njuge ruciri gikuyu-ini ri mai munyiginyigi-ini, no ti mai maria mundu areci ya matap mane fluid ikoragwo kimunyiginyigi-ini ucio, na fluid ino iri ikoragwo muno ikoragwo kindu twitaga cerebrospinal fluid. Ni mai maria mathambagia hakiri, na mathambia hakiri mathambagia munyiginyigi, na nikio iyo part ya hakiri na munyiginyigi twitaga the central nervous system. So mundu angihitia korwo ringi ena trauma ni kuga ni aguthitwo munyiginyigi, kana korwo ringi mundu uyu ena uimbo ta tumor munyiginyigi-ini, kana korwo ringi ena thina ta wa gukorwo ena tethered spine, na mathina mangi maingi ri ona ingi twita Chiari syndrome haria hakiri cihiana ta cia horokera hakiri-ini ri munyiginyigi-ini ri, ni akoragwo na thina wa gukorwo ni ara drain fluid iyo cerebrospinal fluid iria thambagia ndarahota gukorwo ikimove freely, na ni undu woguo tumai tukongerereka na tukanjia kuhihinya nerves ici. Mundu ahihinya nerves, mundu ni akona dalili. Kaingi andu aingi no makorwo matari na dalili, na ndigitari angiona
oneo ndari undu ekaga no kurumirira no angigia ndariri ri mundu ni arikwayaga onwo ni either spine specialist kana neurosurgeon na kia mekaga ni ati ndariri wahota kuona mundu agiturwo ni mugongo mundu wahota kuona kigwa kuganda pati iria munyiginyigi navu yo hihinyetwo ri iratwara rigi wona mundu guoko ni kuraganda kuguru ni kuraganda ahota gukorwo mwen haria navu irathi ni haragia na kitu twitaga weakness na weakness ni gukorwo hena hatiri na hinya uria hagirire kana ukaigwa mundu agikwira ni araremwo even ni kurugama ni arego ni guthie ni araremwo ni gukona mathina mangi maingi depending na pati ya spine ihihinyetwo mundu uyu wathie no ni ndigitari ni athiage kunya mutu twitaga MRI na MRI unless in hari contradiction na ndigitari no ku decide no kaingĩ no nĩyo twĩkaga wona MRI yekwo rĩ ndigitari nĩ eku decide most andũ aya matwaragwo thieta na matwarwo thieta nĩ tũmaĩ maya tũkũthũywo na tũthengio na mũndũ ũcio nĩ ekwanjia gũkorwo na symptoms ciake ikĩririthĩka na kũ-ensure spine ĩyo nĩ flow wega fluid ĩyo twĩtaga cerebral spinal fluid maĩ mau mathambagia hakiri tondũ hakiri is constantly nĩ ikoragwo igĩthambio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa na mathĩna mangĩ ta mũndũ anagia meningitis tene no ekore na tũmathĩna ta tũtũ so nĩ wega mũno andũ aitũ na nĩkĩo tũmeraga matiga gwĩthondeka waturwo nĩ mũgongo tiga gwĩciria anga no gũsprain tiga gwĩciria no gathĩna kanini tiga gwĩciria atĩ no harĩa ũgũthiĩ atĩ woe ndawa na hau wĩthondeke aca wahota gũkorwo nĩ ũndũ mũnene wahota gũkorwo nĩ ũndũ rĩngĩ ona ũngĩkwanjia waya gũkorwo nĩ ũndũ rĩngĩ ũkũnindi kuonwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo either neurosurgeon kana spinal specialist ũgũthiĩ kũnindi gũtwarwo thieta thina ũyũ ũninwo tene thina ũyũ ndũkanarehe complication tondũ nerves yathũka mwĩrĩ ndũhotaga gũkorwo ũkĩrikwaya kana nerves icio kũrejuvenate ikoragwo ciĩ hinya mũno na imwe na itihotaga gũkorwo ikĩripĩka wega na nĩkĩo arĩ wega turwo nĩ mũgongo ũkorwo na gathĩna ka mũgongo tiga gwĩthondeka thiĩ thibitarĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ na hakona thĩna ũribayo nĩwathikĩrĩria atĩ spine oro no ĩhote gũkorwo ĩkĩgĩa na mathĩna mayo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ndinoga gũkũrĩrĩria kania ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ani utongo utangigurika uyu winaguo ugacokagiria Ngai ngatho ugima wa mwiri riri ni tha riahagaria wabateire maini uikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro uma na guku ni atia thiomo utindaga nyumba we mahiga mariko ndu ni ndagithukumire tene riu ndigĩũkĩra na aria marathukuma riu na ni ndagithukumire tene matari kuo uria niguo tiganu wakwa nao uriaga kiro niwe wainĩte atiriri tondu ni gwatuka ri gwatuka gwatukatia ithondete kanyamu tari kindu gĩigĩire tondu kĩrĩa kĩrĩagwo tuku ri kĩrĩa gĩgũthũkũmĩtwo mũthenya atiriri tutiguthuke gũkũ State House nĩkĩ kũrĩ tukageithie mũthuri ũcio nĩ ndĩraigua andũ mamũgeithia matioima ũguo na ndũngiuma ũguo ngoria atiriri andũ marũaga mbara yake na irumi itarĩ na magũrũ nĩwamenya mĩario yaku yonanagia haiti ya hakiri ciaku nĩguo
uraruma mundu to ne State House urenda athie ku na hindi yo ramuruma to ne athie State House he ndi urekirite mikana ati gutigathia andu uguo we ni wenda guikara kuona hindi yo we ni wenda guikara gucira Paulo ri rä democracy ituika machuari na nä ikara muno tondu rä u twä na makä ma mä aka 60 twä na wä yathi no democracy ndä rä ya machua thä inä witå ndå nä bataraga andå a kå me machuithia democracy Paulo ri ikamachua rä rä a ngahe må rå gamo waku gä tä yo o uguo må rå gamo waku rä ndä å he gä tä yo nona na tå tirä rwaga nawe tondå må rå gamo waku nä ndä å hete gä tä yo nawe å kahe wakwa gä tä yo no gå tarä å guo rä ndä rakå boci å njå-inä må rå gamo wakwa nä tondå na hakiri niä rä u ngwä ciragä ria ngå kuagä re hakiri å tuä ke we ndå ngä ciria nä niä ndä rä gwä ciragä ria ä atakä rä o democracy no rä rwa ndaro nä ngwä ra kaingä I'm an independent thinker yes ni ndå gä ngwä ra hakiri no rä u arauga wä independent kaä å ngä kä endwo nä arä a marenda wä ciria å rä a o marenda må ndå reciria å horo wa må ka na gwake å reciria å horo wa gwakwa na kuria wake waiguä ka nä å niä gå tirä reke ngwä re handå haratigia kä ndå nä ndå kanjagaho haya hau haratigia ndakwä ra ndå kanjagaho reke ndigä athä ni makä negena tondå matirä na chance ya gå thiä hau haya no handå haratigia kä ndå ndikaga gå thiä nä ndenda ningä wa ndarå ngwä re atä rä rä niä no njå ke å hekä re å rahe no tuwe ngahe kura tondå ti kura ngå kä endagia kura yakwa ndiuma thoko my vote is not on sale reke ngwä re ta agency mini top shorter niko kadi na nimeficha white hokai no nä cio ciothe waria ndirä kä ndå ndanyita ona kä no atä rä rä andå nä maheane gä tä yo meciria makwa mahe gä tårokanä rå cio thengio ke na ndåkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro ndagika 11 nicio itigarite na muthe tugukorwo na senator wa kuria gugwitwo Nyandarua County etagwo Senator John Muhia Medho na nonyeke nyambe yuke guku kuri cai gikombe gia cai ni kiega gikombe gia cai kina mucamo mwega rangi mwega munungo mwega mashali toma kawaida mashani ni ma identity mathondeketwo ni Karirana Estates Limited mashani maria makoragio kuria miena ya Limuru identity makoragwo magethetwo na to kugethwo magacoka magatheo matheo magapakwo wega identity wekira tu mashani tunini ugakorwo ina cai muingi kana ugakorwo ina cai kombe nyingi tugaga ina shika haraka identity ni ronekana na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea nego kana different packaging kuria matukaini na supermarket tugaga identity the finest garden tea na ukiuma hau muthikiriria waguthuka kuhura nguo no iguaga kamo kana kaundu kau mundu aiguaga hindira cemane na maito wao gikeno kiu ndocio aiguaga no wenda mutarariko mwega nguo-ini ciaku we muthikiriria ni wega wifange na toguo tu uraria cia New Star Soft Water Lily Sensation ikoragwo na wega maita mana ukihura nguo muthikiriria ni guhota gukorwo giikara wega na nikio turauga wenda kuigwa wendo wa muciari carania na New Star Soft Water Lily Sensation neroka na sachet ya ciringi 20 geria na nikugeria kuhura nguo na New Star Soft Water Lily Sensation tugaga because like mom's love Star Soft freshness last long nä ngatho må thikiriria rä u ndagä ici tigarä te haha nä cia kå rä kä rä ria na nä ngwendaga tå guthå ke kå rä kwa Green Life nä getha wona mwicimu wa metho oka no gå thiä moja kwa moja twambä rä irie na gå kä aria ciägiä å teti nake mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno nĩ benzoron ĩrĩa ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bombo ya lita 20. Dawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya dawa ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio benzoron. Nake mũrĩmi wa waru, nyanya, kahawa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera.
na wene rathimwo na githimi kinini muno gya 20 ml hari bobo ya lita 20 cera nduke gukuhiririo tuike wa kwenderio Cantona tugakuririkania dawa ino hoti wa kurigiriria na kuhonia all fungal infection hamwe na bacterial infection. Muthikiriria wona waguthuka nduka-ini ukugura na kana uhure na baishi 0757 79387 na 0797 090396. Iyo niyo namba yakwa andu megwitwo aria twitaga ni Green Life na makurubuye wega muthikiriria matigagutiganirie oro na hanini thaa imwe itigariri kana thaa igiri itigariri ndagika 7 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Arimi makadamia kuma kaunti ya Kirinyaga ni morite thirikari kuigirira gatagati kumana kwaga thoko na gucoka thi kwa thogora wamo. Mwandiki witu Johnson Murithi ni araneirie na arimi kuma kia Mutogo mwena wa Gicogo. Arimi makandamia kaunti ya Kirinyaga no mathiete na mbere na gucakaya ni kuwo kwambe ya makandamia huku makiuga kuifinda rire maraguriro thi ya ciringi 100 makiuga kuna bata thirikari ikoro igitikiria guri ingi nigetha makoro magiteithika. Ya mbere kurare ciringi 100 rutha ici turagura ciringi 70 no ni turakaya muno tuna makaya maingi muno ndo amathina turabitukira gitutande tugutetheka athi na makandamia maitana tuneruka maraumira mate turavira tono mena thina turaguga asaina moke itauga rumbe itikagwage ikorwa kwa nigana kwambata no ti ciringi igana gucoka ndi turarakarira. Makiaria mari mwena wa kia Mutogo matongoretio ni Samuel Kariuki na John Nyaga ni mugite makandamia ni makoretwo makimateithia bau kabere no kuivinda riri mari na thina munene kuona gidagia guri matironekana andu ni magite mbesa bio na mutu ucu ni gutonyitagirira mieri ino turi ona rathio nyi ukuite kamurigo kongi wakoro rathi wibithite tondu nginya guri matironeka kora mathaitha ugakora ringi ona kamurigo gaku no bitukena konginya ko mathiko nyuke woneka kana ku aguri morire tondu wina ko kiro bebutira ngara gutigire musiciana ni gweterere ni tondu na nendia ngandamia bingo ya Uhuru na Uhuru Kenyatta atuguragira ngandamia na ciringi 200. Inoro FM Ngorono ya Wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Murithi. Gorono ya Wojoria. Thirikari ni yanreire ureithia wa ngurwe ni umwe wina umithio hari ureithia wa mahiu guku bururi-ini. O ne thutha uthuthuria uria utafanitio wa nginya thoko ya nyama cia ngurwe. Akiaria hindi ya kiono gya kurunga ndeto cia kugwacirithia ureithia wacio, mwandiki mukaru ministry-ini ya mahiu Jonathan Mweke ugite ngurwe cina faida nene gukira mahiu mangi na nikio thirikari igereire niguo guteithia areithia kugerera umithio wacio. Pigs can be grown even in a plot. You can do 2, 3, 4 pigs and make enough money for your household, educate your children and run your house. That is what triggered us to focus, not defocus on the other value chains, but also put a lot of focus on the pig value chain because we saw the opportunity. Murugameli munene wa kambuni ya Farmers Choice niwe Felicitas Gitau augite ni maranyitania na thirikari kuongerera ikiro kia nyama icio niguo gutura mieke ya mawira makiria na gucinyagia matora matiganite guko bururi-ini na thiini wa thi. Tumeajiri employee over 2000 na through this partnership tunataka ku grow that opportunity to be able to create more employment beyond the 2000 across the country na pia tupea wakulima wetu opportunity ili wa produce more meat. Tumeambiwa tunakula 400 gram ya pork na tunataka wateja wetu waendeleze hiki kiwango to 800 grams kama ilivyo recomendiwa na WHO. Thirikari ni cokete kegwa ni gacirithiti gutwara thoko nyama cia ngurwe thiini mabũrũri ma Rũraya, Uarafu na China na ningi guteithia kung'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagira ngurwe. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Bas, ndagika ici ithatu itigarite muthikiriria reke tuguthuke moja kwa moja kuria gugwitwo kwa andu megwitwo Green Life Crop Protection na Green Life Crop Protection ni makurubuitie na njira njega murimi wa mboco miciri na ndengũ. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa
nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Bentagrand Top ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrĩmĩra mboco, mĩciri na ndengũ. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 ml harĩ lita 20 cia maĩ, ĩkahotithia mĩmera yaku gũkũra na gũciara ĩtagũthĩnio nĩ ria. Ciarĩra nduka ĩgũkũrehera egũtigĩrĩra atĩ nĩ gũkuhĩrĩirie no tuĩke wa kwenderio Bentagrand Top, nawe ũkorwo wĩikarĩte wega. Nawe mũrĩmi wa mbembe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehera dawa ya kũrĩmĩra mbembe. Dawa ĩno ĩretwo Governor ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 250 ml harĩ lita 20 cia maĩ, na ĩkahotithia mbembe ĩyo yaku gũkũra ĩtegũthĩnio nĩ ria. Ciarĩra nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie tuĩke wa kwenderio Governor, ũhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria. Namba nĩ 0797 09 0396 na 0757790387. Uguo nĩguo tũrenda mũthikĩrĩria ote gũkorwo ũgĩikara na ũgakoragwo ũgĩikara wega hingo ciothe. Na gũikara wega nĩ gũikara wega atĩa? Kũrĩ mũrĩmi ũtarĩ na ria, ũtarĩ na tũtambi, ũgakorwo wĩikaire wega mũthikĩrĩria. Arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 2 peke yake. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhuru. Inoro. Haya, rĩtacokereria rĩngĩ one more time nĩgetha tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa nyanya. Mũrĩmi wa waru, nyanya, mboga na other horticultural crops, mboga na matunda, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Trinity Gold. Dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Trinity Gold ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 grams harĩ lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo gũkuhĩrĩria wendia wa dawa cia ũrĩmi. Mũthikĩrĩria nao arĩmi Green Life Crop Protection nĩ makũrehire dawa ya kũrĩmĩra mboco ĩtagwo Bentagrand Top. Ĩno nĩ dawa ĩranina kanyeki na thangari thĩinĩ wa mũgũnda waku, ĩkĩra mililita 50 thĩinĩ wa bombo ya lita 20. Hũthĩra rĩrĩa tĩri ũrĩ na ũgunyu na rĩrĩa mũmera ũrĩ na mathangũ merĩ. Namba nayo mahũrĩ na rũciũ nĩ tũgakorwo nao 0797 09 0396 0757 790 387 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ihinda rĩrĩ. Na tondũ rĩu mathaa maitũ nĩ mathira maithaa rĩa thaa 1, reke rĩu tũthiĩ mathaa-inĩ maya ma thaa 2 tũnyitanĩre na Senator John Methu. Na Senator John Methu nĩ egũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ kwao kũrĩa Nyandarua, kana barabara ndĩronire nĩ ciekĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara wa kwambĩrĩria gũthondekwo. PS wa kũrĩa mwena wa PS wa kũrĩa barabara etagwo Mbũgua, na no wana kũu Nyandarua ĩyo nĩ tũkũigua kana barabara cia Nyakĩo na kũrĩa kũngĩ nĩ irambĩrĩirie. Thaa 2 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Ene mũgũnda wa ĩka 248 ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Kiambu maraikara na guoya thutha wa andũ matoĩkaine kũingĩra mũgũnda-inĩ wao methaĩte na matharaita na kwambĩrĩria kũgayania, makiuga matũmĩtwo kuma thirikari-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa bamĩrĩ marauga o marĩ na maratathi makinyanĩru maguo na matirĩ mendia ona kana kũgĩa na ngucanio ciaguo. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Icera-inĩ ritũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 248 na ũrĩa ũrĩ Kasarani Kiambu, tũrakora ene mũgũnda ũyũ arĩa nĩ ariũ a nyina ũmwe magĩkĩra ibaũ cia kũmenyithania mũgũnda wao ndũrendio, gũkũ marĩ na ũgitĩri kuona makoretwo makĩguoyohio nĩ andũ matoĩkaine na gwĩtemera mũgũnda matarĩ na rũtha. Guoya mũno tondũ andũ nĩ moka mena mawage na magatinangia mũgũnda na tũtiũĩ kana nĩ mekũingĩra kĩrĩa gĩkĩ
mũgũnda-inĩ ũyũ. So twĩna guoya ũcio mũno tondũ tũtiũĩ kana nĩguo megwĩka, tondũ andũ arĩa magoka magatũhingĩra njĩra ici citũ na tũkaremwo nĩ gũthiĩ mũciĩ na kuma mũciĩ. Kũringana na wakiri wao Duncan Okech, kũrĩ na andũ maingĩrĩte mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho na makarangĩrwo nĩ nyanake makĩambĩrĩria kwĩgaĩra na gwĩtemera mũgũnda ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũhandĩtwo kahũa. You can imagine, and they are creating and they are coming up with documents saying it's also coming from the Ministry of Lands. And it is then painful to realize that if someone can come and invade property that has been owned from 1976, what about us who are buying properties? Mwaria wa family no Isaac Gĩcia akiuga mageretie gũkinyĩra arĩa marauna mũkana wa kwaga kũingĩra mũgũnda kwene no magatũngio njino na kwenderio guoya, rĩu makĩenda rũhonge rwa ũgitĩri kũmagitĩra na kũgitĩra indo ciao. Mũndũ othe ũtarĩ kĩrĩa tũrathiĩ kũingĩra gũkũ kĩanyitwo nĩ DCI ĩno, tondũ tũtiũĩ kana mũndũ ũcio aroka ena authority ĩrĩkũ, tondũ mũgũnda ũyũ we've not sold the land or anything. Niguo mũndũ ũka kũnyitwo rĩ anyitwo nĩ DCI ĩno, tondũ ithuĩ tũtianĩte authority ya kwendia. Family ĩno ĩrenda ũrĩa ũramarangaranga kwĩyumĩria, makiuga matingĩgũra guoya kuona o marĩ na maratathi marĩa makũrĩkanĩte kĩwatho. Ahũthĩra rĩtwa rĩake kuga atĩ atũmĩtwo nĩ president kana atũmĩtwo nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ, nĩ oke ũrĩa huana oke afici. Is this big person? Who is this big man? What is this big name behind these particular people that you do not have mercy for such elderly people? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kasarini taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ ũgũri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atumia gũkuruhanagio na njĩra nene, makiuga nĩ imwe cia njĩra cia kũgacĩrithia wonjoria. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa kĩgomano gĩa gatatũ kĩa ũgũri mũkawa-inĩ mwena wa Mombasa, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ na ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ Cyril Wagonda augĩte kũhotithia atumia nĩ ikinya inene harĩ kũgacĩrithia thũgũrĩ thĩinĩ wa thirikari. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, anyiti itemi aya moigĩte atumia mangĩkĩrwo hinya ona bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka handũ hanene. Ũyũ nĩ Aida Odinga ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Raila Odinga na ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ. When we empower women, we are building stronger institutions. Faster, when we invest in women, we do not lose, we gain. Strong institution, more resilient systems and more inclusive economies. Mwineno wake Anwa Ng'ombe, mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa agenda gũkũ bũrũri-inĩ, oigĩte thengia wa atumia gũkorwo mandĩkithĩtie biacara ciao matikoragwo makĩheo kandarathi cia ũgũri. Despite women owning over 30% of registered businesses in Kenya, they receive less than 1% of procurement contracts. This is not a gap. I would call it hemorrhage of national potential. And therefore today we are saying this has to stop. Let's give women opportunities. And I'm glad that I'm speaking to women. Kaida-inĩ ũkau mathiĩte na mbere na kuuga atumia makoragwo mombĩte gĩcunjĩ kĩa 50 gĩa kamĩtĩ iria ciheanaga kandarathi cia ũgũri gũkũ bũrũri-inĩ. No kĩaya kĩnene nĩ atĩ atumia aingĩ matiheagwo kandarathi ici. Women constitute over 50% of the procurement workforce, yet less than 20% hold executive or boardroom positions. This disparity is not only a social inequity, but an economic inefficiency that limits innovations, governance quality and institutional resilience. Kahinda-inĩ ũkau nake Aida Odinga nĩ aregete kwarĩrĩria maũndũ mangĩ ũteti marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga we ti mũteti. Personally, I'm not a politician and I hope you know that. My husband was, my daughter is, my brother-in-law is, people around me are, but I'm industrialist. I'm not a politician. So I don't want to comment on issues that are neither. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Mucemania uru ni uthire mututagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turi anogu ngombe ciakwa no iranyithia na matumbi citarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio arimi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Feed irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ati ni quality na ile na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiu maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro no iracina mũhu. Inoro thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 8 kahinda ga gũtho kana ga gũkorwo tũkĩnyita mũgeni witũ ũgeni thĩinĩ wa station ya Inoro FM na ti ũngĩ nĩ Senator John Mũhia Metho kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Karibu sana. Nĩ wega mũno, thengi mũno Jeff. Kwero atĩa? Nĩ kwega mũno makĩria. Na Nyandarua nĩ kwega. Twarokerwo nĩ kabura kanini na twakena mũno makĩria. Mũthenya ikara ndĩhũgĩte tondũ haha ũnjigire hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga heka bato ndahuthirio kijana ndahoria macini mwina kagombe hemwe wanyu wahoririe ndikuaga ne kagombe no agicoka kinjigirira kagombe ikarite haria na we ikarite hau otherwise uhana atia ndi na uru muno makiria ni wega muno. Yes, riu kwanyu ni kwega? Gwitu ni kwega, gwitu Nyandarua ni kwega. Yes. No kiha kiria kiragitunyitite ni kuru ni mubunge witu wa Karau. Muthuri mwega muno wetagwo David John akeraho. Muthuri turatungatire nake matuko macio ndirakiriho nake arariho. No ni ndamumenyirio matuko makwa kuma ndi murutwo wa university. In fact ucio ni mutongoria mwega muno turitwo niwe. Uria ndaugire riria twiriga kuo ni hinya muno kuihuria iratu cia muthuri ucio. Mundu urendete githomo muno ndigũcia kuri mundu wa Karau ungicukira muthuri ucio kwaga kuona mbeca ici cianago cia basari. Ati mwana wakwa agire guthoma ni ndwakwa basari kwa keraho. In fact andu maragia na spillover makauma constituency ingĩ na Ikuru Ndiororoko Kĩbĩbĩri magoka kuihuria basari Karau. Ani ngũcia mutongoria ni kwenda agakorwo na kaundu areka ati ona ikorwo atari hoto uria mweshimwa Keraho herete ni ariririkana ndu wa kaundu kau kigo gitura ati o miaka 5 na nduri ndungikigweterwo atengania ekire atia. So no guthina mbere kumiriria ndu wa Karau mere ni njui Ngai no kumahe mutongoria mwega ukumatungata tondu no Ngai ugibangite mibango na njira iyo. Yes, na ngororaga ndiramenya kwina upcoming training ya andu me kana ya kindu gitagwo own source revenue igakorwo na ha Tamarind na nĩ ngororaga kaunti iria cikoretwo cigĩka wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrogota magoti ndona Narok ĩ hau Kiambu ĩ hau Murang'a ĩ hau na nĩ ngororaga kaunti ya Nyandarua gũikaire atĩa Nyandarua in terms of ona mĩrutĩre ya mawĩra? Ndikwenda ku kindu gitagwo jumping the gun, putting the cart before the horse. Yes. Tondu hena report yetagwo receiver of revenue iria iharagĩrĩrio ni Auditor General iria governor badilisha erega kamiti-ini iria itagwo County Public Accounts Committee ne aheanire mutaratara uria we arona tondu miaka ya mbere 3 revenue tudikurite in comparison na county iria ingi. Kuri county ciekete wega muno in terms of kugrow revenue yao. Imwe yao eri county ya Homa Bay gwiciria arutire revenue yao above 450 million magithie ginya million 800. Yes. Iria ngene county ya Laikipia gwiciria they are now past 1.1 billion or thereabout. Na county ya Nyeri ni imwe ya county iria ciekete wega. Yes. Narok ndũngĩmĩtara muno tondu what happened ni ati Narok rĩrĩ maretikĩririo makoragwo makĩoya park fees nĩ thirikari nene. Obviously no ginya revenue yao ĩngĩrathire igũrũ muno makĩria. So ni turenda rĩu governor rĩrĩa okire nĩ atwĩrĩire ati
nä kå rehe system njerå nä getha ahote kå automate urogoti wa magoti na ndäreciria rä u nä mekä rä te system njerå so therefore no nä ndärenda rä rä a egå ka mbere ya kamä ndamenya ndegå ikara må no atokä te mbere ya kamä tå gä thå rime tuone atä rä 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 a ararä na system ä rä a ngå rå rä arathiaga atä na rä rä a ena system ä no njerå arathiä atä however as tabunge ya senate nä tå mä kä te proposal kũgĩe na uniformity ya mĩtambo ĩno tondũ ũndũ ũrĩa ũraruta wĩra kaunti ya Homa Bay angĩkorwo nĩ mwega rĩ no agĩrĩirwo gũkobio kaunti ya Nyandarua it cannot be atĩ o kaunti rĩ koragwo na ga system kao korogoti wa igoti o kaunti ĩna ga system kao korogoti wa igoti makahũthĩra mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ gagakorwo atĩ ga system kau ti kega there is a reason gwathondeketwo nduru ĩno ĩtagwo Council of Governors nĩgetha andũ makoragwo magĩka peer sharing makorania gwaku kũrathiĩ atĩa nĩgetha kaũndũ karĩa karathiĩ na mbere kega rĩ gagakobio across board so kamĩtĩ ya ICT ya Senate nĩ ĩraheana proposal atĩ tũgĩe na one uniform system akorwo nĩ ũhoro wa ũrogoti wa igoti rĩa thibitarĩ one unique system akorwo nĩ ũrogoti wa parking fees one uniform system nigetha tutige gutiro tugithondeka tu system tuingi twa njira nyingi na karuta wira hanini gakero gatiruta wira wega very good hari na andu merigite Council of Governors ni merigite gwita giikaro makiuga matigocoka guka mbere ya kamiti niki tondu ni makoretwo magitwarithio ura gutari wega magoka hau makaguoyohio nä ndirikanaga gavana wa kũrĩa Tharaka Nithi athiĩte na akorĩra kũu guo building-inĩ wĩra wa Senate mũno nĩ gũthũrima wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ma-governors no rĩu marauga nĩ maraguoyohio makauga nĩ mararutĩrwo mĩkana nĩ maretio mbeca na maũndũ mangĩ ta macio hihi horo ũcio we nĩ ũiguĩte kana nĩ ũĩ? Nĩ ndĩũĩ tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩtagwo Public Accounts Committee itana hetania na president ule wegete-ini ndari mumemba wa kamiti ya Public Accounts Committee no rĩrĩa twakĩhetanirie kinyikia kamiti ya ĩtagwo kamiti ya gĩthomo ũthũrima gĩthomo kĩa ciana cia natharĩ hau niho ndugatagĩra bũrũri no mbere ĩyo mĩaka ĩrĩ nĩ ndarĩ kamiti-inĩ ĩyo so nĩ njũĩ ũruti wĩra wa kamiti ĩyo wega mũno makĩria na mandate ya kamiti ĩyo na mandate ya Senate ndĩraivĩtwo kuma gwĩ gĩcunjĩ kĩa 96 gĩa gatiba ga bũrũri karĩa kaugĩte wĩra wa Senate nĩ wĩra wa kũhũra oversight both on the county and the national government rĩu nĩ gwagĩcokire gũkĩgĩa na gathĩna kau karehirwo nĩ Council of Governors kuga nĩ maroka Senate magetio mbeca kuga nĩ maroka Senate makaguoyohio na makĩandĩka senators arĩa marona atĩ nĩ matindĩkaga mũno rĩrĩa mokĩte kamĩtĩ-inĩ na ningĩ kuga atĩrĩrĩ hihi nĩ ũndũ wa mũndũ wa mũkenya ũtoĩ nginya we mathabu ma bũrũri matiĩkagwo matithũrimagwo kana auditor general ndarutaga riboti ya mwaka ũrĩa tũrĩ o ndarutaga riboti ya mwaka ũrĩa tũrarĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũragĩire na riboti ya mbere ya mwaka wa magavana marĩa meitĩ-inĩ aingĩ especially arĩa marĩ tamu ya mbere rĩu akorwo nĩ gavana Badilisha nĩ hĩndĩ rĩu aroka gũcokia ciũria ciake mĩaka ĩrĩ akoretwo agĩcokia ciũria cia Kĩmemia tondũ Kĩmemia nĩwe wakĩrĩ gavana mbere ĩyo ũguo aingĩ a magavana nĩ maragĩa na thĩna tondũ rĩu ũroka ũkorio we gavana rĩ woire ciringi milioni 5 ũgĩthiĩ kĩrugũrio gĩa kũhingũra nyũmba nĩkĩ nonire cira ũrĩa twarĩ naguo wa kaunti ya Vihiga moete ciringi milioni 5 gũthiĩ kũgũra cai na mĩgate atĩ nĩ marahingũra nyũmba ya speaker ũkona kaunti ya Wajir ihũthĩrĩte ciringi milioni 370 gũtheria ithaka bush clearing ti gwaka bara bush clearing ũkona kaunti ya Marsabit ihũthĩrĩte ciringi milioni 540 ũhoro-inĩ wa kũheana maĩ na water boza ti kwenja borehole rĩu ũngĩrwo atĩ maĩ maheanĩtwo na water boza rĩ wamentia evidence ma kuonia mbica rĩ ũngĩmenya boza ĩyo ĩhũrĩirwo mbica so responsibility ĩrĩa yothe mũndũ aheagwo yukaga na kĩndũ gĩtagwo accountability you can't have responsibility without accountability na accountability mechanisms iria twĩna cio rĩ no andũ acio mokire mbere ya kamĩtĩ niĩ njurauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arauga nĩ aretio ihaki rĩ ithe ndakĩheanaga na kwenda angĩkorwo ndarĩ na ũndũ arahitha rĩ arakĩheana nĩkĩ ndagĩrĩirwo oke mbere ya kamĩtĩ ataheanĩte mbeca orio kĩũria by the way reke nyambe ngũthererie ngwĩre
ciuria iria cikoragwo cikiurio Senate ri ni iria uritio ni Auditor General maita mana ukaga anja tondu hena kindu gitagwo draft ya mbere ya audit urehagirwo we wita governor kerwa atiriri maundu maya twa marora ri nduhotete go substantiate no twende provide documents ya undu uyu no uyu project ino neno kaundu gaka na gaka na gaka na gaka na gaka ukaheo kahinda yes wathie akone thiko 30 ri ugakirehe document cia thurimwo ri ugatumirwo marwari tare keri ukero ona watu negera document ri undu uyu no utumuhingu maita maigana mana riu wakirehe tare kana ri niguo kurutagwo audit opinion Auditor General akauga atiriri thutha wa guthurima mathabu ma Nyandarua ri thutha wa kumetia maratathi maita maria mothe ndiretirie ri maundu maya maronekire mundu ndari na supporting documents ndari no ndu angihota kweretha mbeca cia huthiria na njira iriku and it is not an achieved feat ya ati mundu no acokie ciuria ciothe na age guka kuria ciuria Senate no ukorwo coketie ciuria ciothe ko Auditor General undu no giuka Senate nduri na kiuria ya gucokia mwaka uyu wa mathaburi county ya Makueni iracoketie ciuria ciayo ciothe matiai na kiuria gya kurio ni Senate gutire handu marahuthirite mbeca cia muingi kana cia bururi uru undu marabatara guka Senate so therefore governors no ginya mete na tukumatindika muno tondu matige korwo atiriria turagaya mbeca mokaga magithekaga makinainaga magikenaga muno makiria rira turamagaira mbeca magatwira tutindike thirikari nene ni turenda tukinyirio bilioni 450 no mwacinyita mutikwenda guka gucokia ciuria hau ni tugutindikana nao muno makiria no manegenaga na by the way ona ko no gugitwirwo ri uri waigua mundu accused agithie igoti ni akauga ni ndenda gutwirwo ni jaji uria athia igoti ni akauga ni ndenda gutwirwo so ni okay igoti-ini jaji uria gukora ri amutwire horo wa kigina kiria gikinyagira ma counties no manegenaga ni mendaga kiongongerero kuma hindi iria Isaac Ruto ari council wa kana wari chairman wa council ya governors horo ucio no ndiguaga magithingiriria ati mbeca itiraigana marorete kuhinga ma counties mbeca ona akorwo mbeca icio maraheo itikinyaga ri 4.6 trillion nicio mbeca iria iheanitwo thiini wa ma county ni tuonete uteithio kana tuonete wira irutite 4.6 trillion reke tuge atiriri kiuria kiu ni kiuria o mundu agirwo gucokia kuringana haria umite nie ngeyuria atiri ta muikari wa Njabini ri kuma riria muikari wa Njabini Karomboithi kuma riria county ciarehirwo ri hari maundu nyonete matari ho mbere ya counties by the way devolution ni undu umwe mwega muno wahanekire hari ni ta mundu kiumbe tondu ingirora gatura gaitu kare unyumete gatura ga Karomboithi Njabini ri mbere ya devolution ri tutiai na nathari na nathari ni okire gyakwo mwegeko hau cukuru wa Mucibao na mwego kwa itura ria Karomboithi mbere ya devolution ri kabaraga haitu gatiagerekaga nithu tuyakagira na guita mahiga kwanja kauni ni ndiko tone tugaitite mahiga muno ni mwanya de mundu mwithi mbere ya devolution ri gwitu gutiari mai riu ni ukoragwo na mai ma muberethi mbere ya devolution ri itura ria gwitu ritie jetwo borehole no ni riu ni ria jetwo borehole ure twagirwo kuyuria ni riri ni ikinyanirie maundu maria mothe mafatie gukinyanirio county citu ri ni ira prioritize maundu maria ciagirwo gukorwo it's a good thing but that can be made better ena kindu giki ni kiega no kiagirio muno makiria horo wa devolution ni mwega no utuo mwega muno makiria especially governors magi koragwo magika maundu meri wa mbere hena kindu gitagwo county integrated development plan CIDP CIDP ithondekagwo rita rimwe hari miaka 5 na nio raia koragwo hititio maoni mugetio maoni manyu mothe maria uria mungienda county itwarithio hari miaka 5 maundu manyu priority itura akone ward yanyu priority yanyu ri ni undu uriku mungienda prioritize ni undu uriku mungienda wambe wikwo mbere ya undu uria ungi icio ndu wa mbere undu wa keri hena nyamu itago annual development plan tondu ikagirwo public participation ni mwaka uyu ri turenda maundu mariku for example akone county ya Nyandarua ri ni rakiheana ni ndionire for example makiheana mbembe cia kuhanda ni nyonaga makiheana
nyamu cia thara Hispanipia governor ni araugire ni turi handaga kahua ni turigete kuheana nyamu cia apple ni turiga kuheana nyamu cia apple no nginya tuyuria atiriri indo ici ciothe turaria horo wacio ri ni ciari county integrated development plan number 1 ni ciriho annual development plan nigetha riri tugakorwo na continuity ona nigetha ona muraia akoragwo akimenya atiriri mwaka uyu turathie ri twihokete thikari ni gutwikira undu muna na muna to gukiragira rucini rumwe ugeciria ati ngoda kumekira u tondu kitumi kiria giatumire public participation ikirwo very strongly in the constitution nigetha muraia agakoragwo na itemi inene hari utui wa matua maria magirwo gukorwo makimutongoria utongoria-ini uthiine wa nambere akoragwo akiuga nie ndenda utongoria u nie ndenda gwikirwo u nie ndenda kutungatwo na njira ino na Mheshimiwa Medho ni ndoraga uria county ingirutaga mawira kana nyonaga kuria maburi maria magithiete na mbere kuringana na gatiba itu ri wira wa governor ukoragwo uri uriku tondu ni kuri andu manegenaga haha tariu gwitu ni kuheanagwo indo cia kurima mbembe ni kuheanagwo mahiu ngurwe nguku kiuguo gukoria atiriri wira wa governor ukoragwo uri uriku na gwakinya na maundu megie empowerment ri where do you draw the line na ningi ukoria atiriri duplication of duties MC agani akoragwo na nyamu ciake heanaga ciitagwo basari nake governor ni heanaga basari ciake MP ni heanaga basari ciake ukori wira wa governor ri haswo koragwo ari uriku architecture itu ya gatiba ri ndiri handu ya ikoragwo envisagete kido ita duplication todo ithui legislators first senator woman rep mubunge na MCA ugithoma gatiba mwisho nginya mwisho hatire handu gakoragwo gatuhete wira director wa kido ita implementation gutire handu gakoragwo gatuhete wira wa implementation gutire handu MC agirwo gukorwo akiheana basari tondu ndari na wira wa implementation wira wa implementation ukoragwo wa executive gutire handu mubunge agirwo gukorwo ageka kirathi tondu wira wake ni gukorwo patron wa NGCDF na NGCDF ni koragwo na committee ni koragwo na chairman nacio ni maruta wira ucio wira wake ni wa oversight kurora mifango iria ikiritwo ni CDF ri kana irathie wega nake wira wake wa MCA they are the holders of the primary role on oversight kurora kana governor ri ni atwarithia wira wake wega muno nake governor ri na president ri wira wao wa implementation twa mahitukiria policy twa mahitukiria budget tukauga budget ya mwaka uyu ri ni ya Nyandarua for example ni bilioni 7 7.1 billion 7.2 billion na maundu maria twaiguithaniria programs ri cia mwaka uyu ni ici we governor ke template ino thiugekete uthie ukahitukie uhoro wa empowerment ri o mundu ni ari vision yake na nikio itumaga wone mundu agithurwa agikorwo na manifesto na hau ni hamwe handu haria atumite turano na President William Ruto muno tondu ithuĩ ta andũ a Nyandarua ri twasainie nginya kindu gitagwo economic charter nake ya maundu maria tura expect na maundu maria twiraniire nake ati ungigathurwo ri maundu maya nimo tungienda utwikire uguo na governor he maundu maria akirugama athiaga akiraga andu atiriri mungigathura governor ri ni ngamwikira maundu maya no cio ni gitumi kimwe gitumaga he magavana matano andu magathurwo umwe tondu we marora mona uyu kioneki giake ni ekũhota gũtũtwara mbere na ni ekũhota gũtũteithia gũkira aria angi makiri ho so therefore ni nyonaga it is more fashionable to many people gwika programs icio cietagwo social na no njega ni cia ku-empower andu no nginya you also must build a concrete foundation ya gũteithia raia muhiano ri riria president etete andu kule State House for example na geta gikundi kia andu tuge riria etete atumia amaendelea wanawake ri etete atumia 12,000 12,000 na magicokerio guoko ri maheagwo o mundu ciringi 10,000 icio ni milioni 120 gikaro kimwe ndiu ni ndenda ujire atiri undu ucio nundu sustainable first atumia 12,000 ri is what percentage of the nation
is an extremely small percentage. Yes. Riu kugikorwo ati ni turahuthira milioni igana ria twendi gikaro kimwe ri akurino magetwo kiumia ri mandu makaheo acio makaheo mbeca iria megukiheo ri na ndirego ni uru kuheo tondu muheani ni urakiheana ri no drona nikio kiratuma budget ya State House gaikara o ikihambaga no gacoka kaigua another sad thing ati for example ri thirikari ndire ari handu ra mamakire kigeranio kia mwaka wa 2025 na ringi mbeca ciao iria mabataire kurihwo ri no ta ciringi milioni 400 no gikaro kimwe ri o gwita andu tu mera ngoda o muhoere akorino riu na ndukumakora kanitha acha na ndiracambia akorino niwe ni athoni akwa na ndiauga ni mekite uru tondu mundu angimwita ni inyu ni mwagirwo guthie na mwa uthi hari wange meguthie na hari mundu munata wakwa kwanja aranjirire tondu amenyire ni kibande kiro ri no gatamba yagurire na mundu atakwa Nairobi akinjira ni ndiamenyire kwina akorino maretwo ona itai mukorino ngimenya ici itikuhituka ngimunda gitamba akorino andu makoragwo mari ugi tariu he mundu ngihirina kuretagwo aspirant yandikithitie wa Nyandarua kayandikithia ni aspirant urarugamite MCA mundu murataka uguo kayandikithia ndi arugama MCA mari ha 2,500 riu ri aspirant magititwo kuria ri we ni aringite ithabu akona atiriri tugitwo aspirant na ndihite 25 ri kuma Nyandarua nginya guku kwambata na nuclear kuma kana kwambata na satima kuma Jabini nginya guku ni 3 agucoka ni 3 na ngirie 3 cio ni ngina meri na ndihite 25 ingicoka ni ngiri kibau ri nona mundu ucio ni ukorwo atigitio ngiri ciake 13 na tabeca iguru ucio mundu ibia ide no riu mathabu nao makita magithi makeo ngiri 5 arakarite kurakara ni ahurire thimu akija munene mathabu matinathi uria ngubakite so the point priorities the point that I'm making first it is not possible kuran furuli na kuheana handouts it is not possible ona governor ona ki ono ki empower gadu ona cio taru mara empower for example na kana ne county yanyu it is a very good thought no ginya ikoro e back na maundu mangi ugiwa ni kuhe ando for example mahiuri no ginya ukoro hari maundu mangi uramekera mako mahempa tondu andu othe matingiona mbeca cia kuhe andu othe mahiu ukuhe just a small section iria haha thi na wake mokeria ri next time ningi ni agi ugokeria no ginya ithuĩ ta bururi tugie our priorities right and we must critically analyze na tuyuria atiriri model ino turathi na mbere nayo ri is it a sustainable model ino ya gwitaga andu akundi kanini ukamariria ukamahe mbeca na no mbeca idia ira expect atiri tondu tariu ri ungirora thina uria twina guo thibitari wa Kenyatta na nironire ri mukoretwo mukiutangatha nginya guku ri ati arwaru matiraria ri arwaru matiranyua ri na mundu muramwita okumwira ni ndenda wetwara iguru twire uge tutam ukamuhe 10,000 kana 5,000 ri ni kuona bururi ucio torathi wega ucio ni bururi urorete na njira iria itari njega so we must critically analyze tuyuria atiriri mbeca iria twina cio cia bururi ri is it enough gwika tumaundu tutu turathie tugikaga tumaundu tunini tutarateithia andu President wetagwo Mwai wa Kibakiri akeya muhurukie wega ri agithurwo ni ndari mwana uguo maundu maria mothe nguga ni maria thomete ti maundu ndoi okay agithurwo ndari mundu munini kahiga class 4 digũcia no gakoo akimenya uria bururi urathi niguo no ni thomete ati riria athurirwo ri ni augire ni guthondeka immediately mawira 400 andu makegeria gwiciria uguthondeka ate mawira 400 no ni undu wa riciria rimwe just one thought ya ku zero rate uguri wa mithikiri no itagwo nduthi immediately uhoro wa nduthi ugiuka na njira nene muno Kenya na na kingi muno makigia mawira o rimwe na nona ni undu turite ku ginya riria eheria giteini so therefore a leader must be critical eciria atiriri andu akwa ngumateithia atia to matingĩnjehoka niĩ ndĩmaheage mũthenya rĩ matingĩnjehoka mbeca cia bũrũri ona tũngĩgana na mbeca cia Nyandarua ciuka bilioni 3 itingĩtũigana ona tũngiuga tũinge kaunti tũcigane ici ku mathabu o mũndũ akuwa 2,000 kana 1,000 kana 500 mbeca icio ciuka cigĩthira so no nginya twĩyũrie tũgũtwarithia kaunti itũ atia tũgũbanga maũndũ maitũ atia nĩgetha kaunti icio ta kũrũgama nĩgetha tũthiĩ break Mheshimiwa John Metho ndĩraroraga ira ngũcianĩra ndĩraroraga kũrĩa report ya EACC one of the counties etagwo Narok Turkana county nĩ harĩ mũndũ kana nĩ harĩ gakundi kandu maheirwo ciringi 1.2 billion cia gũsupply rĩera
na tirita rĩa mbere twaigua ũguo atĩ county nĩ ciahete mũndũ ng'ania kandarathi a supply kĩnene da supply rĩ, na mũico andũ acio ndigwĩciria he kũndũ kũnene matwaragwo. Andũ aya maraiya mbeca cia county rĩ, magĩrĩire gũkinyũkagĩrio makinya marĩkũ, kana hihi nĩ watho wagĩrĩire gũthondekwo kana gũthiĩ gata, tondũ tarĩu macira ma andũ arĩa maingĩrĩte 2013 nginya 17 matiri matwarwo magoti-inĩ, 17 nginya rĩu 2022 matiri matwarwo igoti-inĩ. Mbeca ici ciothe irora tarĩu wauga kwanyu heagwo bilioni cigana? Bilioni 3. Bilioni 3. 6.1 no nĩtũragĩcokire tũrongererwo milioni 370. So for example, 6.5. Yes, so for example, he mũndũ waheirwo 1 billion 1.2 billion county ya Nyandarua, nĩ kuga ndĩrwo nĩ example, mbeca icio akĩrĩa ciagĩrĩire gũthiĩ natharĩ-inĩ, ithiĩ barabara-inĩ, cithiĩ kũrĩa kũngĩ. Andũ ta acio kaĩ mũtangĩthondeka watho wa andũ acio kũrũmagĩrĩrwo nginya ndagĩka ya mũico? Kĩrĩa na president nĩaugĩte tũkĩanjĩrĩria harĩa Kabereri, economic crimes kĩrĩa ciĩkaga nĩ ciĩgucagia mũno, na nĩ ndireciria atĩ twĩna deficiency ya watho, tondũ watho ũkoragwo prescribĩte maũndũ marĩa mothe mũndũ agĩrĩirwo gwĩka angĩiya mbeca. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, for example, atĩ governor witũ wa mbere nĩ anyitirwo na ihĩtia rĩa kuna watho wa public procurement wa mwaka wa 2014 rĩrĩa marĩ na kambuni yetagwo Tahal, na agĩtuĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ mwaka ũcio arathirire nĩ atuĩrĩirwo. Ndamuonire atuĩrĩirwo kuohwo kana arĩhe fine ya ciringi milioni 1. No kĩũria nĩ rĩrĩ, kuma 2014 rĩ, cira ũcio aratuĩrwo thutha wa mĩaka makĩria ma 10. Rĩu ona agency ĩrĩa yakĩrĩ ho rĩ, igakora tarĩu umwe wa andũ arĩa matua marĩ cira-inĩ ũcio rĩ, andũ arĩa nĩ makuĩte tayari, rĩu aratuĩrwo wĩ mũku. Ndĩronire cira wa ũici ũrĩa wekĩkĩte wa KICC, ĩtanatuĩka new KCC, mbeca iria maire milioni 540 cia KCC ĩtanagwa, wanjirie kwanjia ũhoro wa ũthuthuria wa ũici ũcio wanjirie mwaka wa 1997, 1997. Mũndũ aciarirwo 1997 rĩu nĩ mũthuri wĩna ciana ciake. So ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo priority na harĩa ũritũhagĩra, by the way, na bũrũri ũyũ nĩ ũkagĩra mũno rĩrĩa ũkagĩa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa top ũtaraia. Hagĩe na mũndũ wĩ harĩa igũrũ we mwenyewe ũtarĩ na interest ya ũici, tondũ thiaga o rĩrĩ ũthuthurĩtie rĩ, ũgakora gĩoko kĩnene harĩa mbere, tondũ kũrorete nĩ Jeff nĩwe woire mbeca icio, nĩwe waheirwo 1.2 billion icio wauga ũhoro wacio. Wamũrora na maitho we mwenyewe ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ndagĩkorwo na 1.2 billion, we no conduit no mũberethi wagerithio nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kũrĩa mbeca icio mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu nake mũndũ ũrĩa agĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩna hinya mũno, for example, ũngiuga atĩ mbeca cia tũturũkana rĩ, ũrĩa warĩ governor hĩndĩ ĩyo rĩ, Josephat Nanok, rĩu akoragwo eki akoragwo State House, is the deputy chief of staff. Aruti aya othe a wĩra a IECC me rungu rwake. Deputy chief of staff, one of the very senior people in government. Rĩu rĩ mũndũ ũcio nakorwo nĩ gũkĩya kinyĩte rĩ, aya juniors ake makũhota kũmũ investigate atĩa? Matingĩhota. No korwo ũndũ ũcio wateng'eririo hĩndĩ ĩyo arĩ governor rĩ, they would have closed in on him around that time. So macira maya economic crimes rĩ, we must get away of making them priority cases. Tondũ mũndũ ũrĩa mbeca cia andũ arwaru, for example rĩ, tarĩu kũu Turkana ndarĩ kuo, ũkona nyũmba governor ĩrakona milioni 240, na mũndũ nĩ mũrĩhe milioni 70, na no mũthingi ajete mũthingi peke yake, ũkarigwo gwaku mũciĩ we mwenyewe tondũ nĩ ũrĩ mũciĩ gwaku rĩ, mũciĩ wa milioni 60 rĩ, ithe ti mũciĩ very ratio, nĩ mũciĩ mwega, ũngĩgĩciĩ wa milioni 240 ithe ũcio rĩu ti mũciĩ ũgĩkĩrĩte nginya State House, no kaigua mbeca ta icio nĩ ciarĩo ũguo tũkĩmungunyo na igathira. So bũrũri ũyũ hakwa mwene ũkagĩa mũnyaka rĩrĩa gũkagĩa minister, no gũkagĩa president, we mwenyewe nĩ ũramenya daia, I'm on my own, niĩ ndiĩ mũndũ ingĩhũrĩra thimũ, niĩ mwenyewe daia. Tarĩu ũrĩa aratindĩkire andũ a maguta rĩ, korwo andũ othe maratindĩkwo ũguo rĩ, na korwo andũ a maguta maratindĩkwo atĩ tondũ nĩ mekĩte ũru, ti tondũ nĩ marĩte irio, ti tondũ mwana nĩ arĩire irio cia ithe, aca
ndatiri kwa to ne mahiti muno wakite ni tondu ni arire irio itauma ciake I wish ati tureka uguo na turamatindika uguo nundu ko turenda kunina uhoro wa wici bururi-ini. Very good. Netwamba kuhinga ikereka ria mbere ria interview no ya Senator John Medho netugukorwo tugicokere nigetha turanie. Senator John Medho ari out of order kwira president tafarira ciao itirathi na mbere farafara ya kuma kuria augaga guthi nginya kuria kungi kuria ndu makoretwo mamukirire muno makiuga ndaheaga president giteo na maundu mangi maingi na gutuika ndatumwo itanathie breki ati andu akuria gugwitwo mwena wa Kangema ni Kangema marauga o apologize ni maragweterera ndu nathie ni murango urari uthire ni marauga maririye ati nikio tanathie ugu ni twacokere ni ukumera kurora atindie muthenya wa ira thaa 3 itigarite ndagika 23 ino ni session hakuhi nawe Inoro FM. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations iria riu yongereirwo mutarariko maita mana. Wigwatire sachet yaku umuthi ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia nguganikio fall armyworm githukie magetha maku. Amigad yuraga kigunyo kia nguganikio fall armyworm na ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria gitera magetha maku o kuma kiambiriria wagura Amigad kuma Agrovet iria gukuhiriirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Rere ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Iyo muthekere unigineke nyina waka mau iyo me gwicai uginywa muthenya waku wagire no kwina sai ugigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea Suni uriku Shai mamatu wesama unukaga wega we morio Yes na timashani makawaida tu mena tea bag lemon flavor tangawizi ya papo na kirini sayo sio okere wenyitire masani madhiruma Eden Tea kumakarirana Estate Limited Limu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ona ciahanda thaa 3 cia rucini wonjoria wa bũrũri gũtanywo gũthingitha kũrũmĩrĩra kũhaica gwa thogora wa maguta arĩa marutaga wĩra tabarĩra-inĩ ya nyũmba cia raithi mwena wa Rũrĩng'o Nyĩrĩ kũigamĩra thĩ na thirikari ya Nyandarua kaunti kwandĩka aruti wĩra makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ no na ciahanda wega thaa 3 rucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho arĩ thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 19 nĩ tũcokereria na Senator John Medho. Mheshimiwa John Medho nĩ ndĩrombire kuona watũmĩrwo nĩ ũratũmĩirwo kĩama nĩ senator mwenzako ũgwĩtwo Jackson Mandago. Arauga woe ng'ombe na woe athuri mũthiĩ kũrĩa kwa mũgacoki koja ndiuka nĩguo kana nĩ social media nĩ kĩgemagemagia na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marauga nĩ wahĩtirie mũno nĩ gũcokeria kana nĩ kwĩra president maũndũ no mwĩre ũhoro wa barabara kwaga gwakwo no kũmwĩra atĩ ndũramwĩtigĩra atĩ angaki kũrĩ andũ marauga atĩ nĩ wahĩtirie mũno ona gũtuĩka nĩ wageririe kũria barabara ya gwitũ rĩ ndahĩtiria kũria barabara yaku na ndahĩtiria we ũrauga atĩa?
ngwiciria tiriri kiuria kiu ngubatie ngurie tiriri weri we ta murata wakwa ri na ta observer ri we urona ati tondu mundu rimwe ni onaga tarathie njira njega no athiite njira njuru no so far feedback iria ngite na njaritie na andu aingi amerega maingi kurutia family yakwa aria matangihenia guthia andu akanitha ni ndi wa kanitha wa IC immediately nginya bishop wakwa ni ahurire bishop Macharia ni njaritie na tugatiria aingi ma bishop maingi fathers aingi a bishop amerega maingi na ndire ndiraigua tiga andu aria riu ateti amwena wa William Ruto aingi ndiraigua makirakara ri ndire acamania na muikari wa Nyandarua murakaru yaigua andu aingi makiuga ni wagerithie muno na ndirenda tondwel muno na kuga ati ni ndaugire ndiramwitigira ndio niki kiratuma kunjira niki giatumire ndimwire ni ndimuhete gitio to kiu nikigo kiria ndacokeria maita matatu ndamurie nguhete gitio ta mutongoria wa bururi nguhete gitio ta commander in chief nguhete gitio ta muciari ndi akiugire kuhe mundu gitio maita matatu no okiki kimwe ndaugire no ndia gwitigira ri kiu nikio gituikite ndarie ndaika mugwanja kuga ndia gwitigira ri ngwicia ni maybe second ta igiri na undu uria ndina mana ni njui na ni ibuku ria Ngai Isaia 41 ngwiciria muhari wa 10 ni riugite ndugetigire not fear for I am with you ndugetigire ni undu ndi nawe ungitigira mundu ukore ndia gwitigira Jeff ndingihota gutuika ona aruti amuraruta na wira haha ngwitigira we ta head of radio ya Inoro utiri hindi mangihota kuhe good feedback so mariko na magwitigira na guya ni herithia na igua itikona matuini na in fact ni uru muno kihingiririo ja niguo gukahingiririo ati ni magui horia baraya hoya mehiana no ta imagine uhingiririo na magui ja ni ndo guya ni herithia ri uru muno ni hakwa mwenyewe I am very happy ati ndahotire ku defeat fear na ngiariria mutongoria wa bururi ciugo iria ni ndeciragia ngoro-ini yakwa nicio ciugo iria cia bata muno tondu ni ndaririe thutha wa mubunge witu mutumia Faithwa Irimwa Gitau na ndaririe thutha wa mubunge witu witagwo Mheshimiwa Kwenya na ndamenyire guti mundu ki wa Nyandarua uri gia podium na in fact kuma hau tiga governor gutiri mundu ki wa Nyandarua wageire podium ya kwaria president na tondu ithuĩ riu matuanaga makora ihenyeri ni undu wa ukorwo matiukenda tukimera maundu turia turona tutirathie wega ri riu ona gugithio holding room haria president agithia kuhererwo ndeto cia maturo ria mahana ri ithuĩ no tugitikirio acha riu tugukihingiririo ja uguo ni ndia na kanya kage na ndia na forum ingi ya kwariria president na hiya ndore marauga ati ni ndahitie muno kuririkania president maundu maria eranĩire ndabatie kumwetha kando ri onake nderanĩire kando acha eranĩire muingi-ini uguo accountability yake ni muingi-ini number 2 ni andu aria mahete wira matiahereire kando ni muingi wa Nyandarua na wahereire riua ri muthenya barigici uguo no wega kumuririkania na tigo kimuhura no kumwira atiri muthamaki twari nawe haria ha Mukami Kimathi May ya 2023 ukirania barabara yaku mahara Jabini guthii gwake Kimathi ni gwakwa na ndugiakite twari nawe muthenya ucio ukirania barabara yaku Makaragatha guthii kuma kwa haraka guthii Karagatha guthii Kinamba ni gwikira rami na ndwikirite twari nawe ukirania barabara kuma Mwenda Ndu guthii Heni guthii gwa Karate ni gwikira rami na ndwikirite na reke ngwire nigetha menye guya ati kindu kiega ri ndaririe ndeto icio Jumatano ndio kanironire gatheti ya thirikari ya Friday ndironire. Can you imagine ukagweta kindu ukamakia mundu Wednesday akamekira gatheti ya thirikari barabara ya kuma Ndonyo ya kuma Murungaru uthie Turasha uthie Girigiri gatheti-ini korwo ndiaririe ri ningiakirirwo hau I don't think ningiakirirwo tondu ndiakiri ona ndakiri amigwete na aya twari nao matiari mamigwete so aikorwo kwikirirwo barabara citu ati ni igwakwo ni nguonekana gitio ndaimana ri aiko that is what it will take nigetha barabara citu ciikirwo ri I would be willing to pay that price na ni na ni turawigwo horo wa rugano rwa muthamaki uria werirwo ni athondekerwo nguo njega akiume njaga riu andu ake tondu wa kumwitigira ni mekota kumwira njaga acha bamwira muthamaki nguo yo ri ngoreo nio kahika mwake mwira munene kawauma atia riu eko ni kahika gakora munene ndirona nguo utari njega ri the uguo ni tuguthina mbere gwika muthuri ucio ni eranĩire maundu maingi muno Nyandarua na in fact ni across the region
na matuko nĩ mathiĩte matuko matigarĩte mwaka ũmwe na mĩeri 4 na ngĩkonde gwĩka rĩu rĩ ageka rĩ tondũ augire agacokera ciĩko tondũ barabara ti ũndũ ũngĩgeka no tuko ũmwe rĩ tau barabara ya Turasha rĩ nĩ akiugire nĩ agwaka mwaka ũyũ rĩ mwaka ũyũ wa thirikari wa 2026 2027 eto ciringi milioni 200 ona ũgĩkorwo twarĩ mwĩki mathabu mũno rĩ ciringi milioni 200 tingĩaka makĩria ma kilomita 5 tuiguaga kilomita 60 million uguo ciringi milioni 200 rĩ kilomita 3 barabara ya kilomita 44 rĩ ũngĩaka kilomita 3 mwaka rĩ nĩ gwaka mĩaka 10 na about 13 years uguo mũndũ ũcio no nginya agathwo mũno tondũ nderanĩire atĩ we kwanja nĩ augire wega mũno nderanĩire mũrĩu acha na nderanĩire mũkĩrimũ uguo ĩko ndakĩrĩ mũrĩu rĩ nĩ maũndũ tũkũmũtirika nginya mahingie arũgamire mbere itũ October ya 2022 agĩtwĩra harĩ mĩeri 10 harĩ mĩeri igana 10 barabara ndũnyũ njerũ gũthiĩ kwa matũ nĩ gũkondekĩtie harĩ mĩaka 3 rĩu tondũ kuma mweri wa 10 mĩaka 3 rĩkĩrĩ mĩthiru mĩaka 3 na mĩeri 6 harĩ mĩaka 3 na mĩeri 6 akĩte kilomita 3 tũngĩkĩra kũmũririkania rĩ tũngĩkĩra andũ nĩ atĩa tũrĩhagwo nĩkĩ why have we paid if we can't remind the president maũndũ marĩa atwĩrĩire rĩ tũngiuga tũrĩhagwo nĩkĩ na reke ngwĩre akorwo hena thu president enacio nĩ andũ acio mamũrigicĩirie tondũ nĩ iguoya cia njũgũ-inĩ iguoya ũtarĩ wona na ndimenyaga how would you play oversight on somebody that you fear you must be able to defeat fear nĩgetha ũhote kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ twĩ nawe camatari watwĩrire mwaka ũmwe na nuthu rĩ na kwarĩ 2023 barabara kuma Camata gũka Kaka gũthiĩ Kariamu nĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo rami mwaka ũmwe na nuthu watwĩrire barabara ya Sharp Road gũthiĩ Uruku nĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo rami watwĩrire barabara kuma Mairũ-inya gũikũrũka nginya kũndũ gwĩtagwo Ndogino nĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo rami waurahuria nini ũkũhenio kahenia nginya ciana ciĩtagwo engineer school for the deaf tũkarũgama hau na president mafiu tũgathiĩ kĩrori kĩrĩa gĩa kwenja maĩ gĩgathiũrũrũkio ũguo hau tũkahũra rũhĩ acoka geka bendera ũguo ciana iria cina mawathe nginya mũthĩ itirĩ cianyua maĩ na kwarĩ 2023 ũkera andũ nĩ gwaka barabara nĩ gwaka thoko Ndaragwa nĩ gwaka thoko Njororoko nĩ gwaka thoko wa Njohi nĩ gwaka thoko kwa Haraka nĩ gwaka thoko Engineer mĩaka 3 ĩgathira kwenda kũririkanio ũkera andũ ajabi-inĩ nĩ ndĩraririe na andũ metagwo African Development Bank cigo icio ciaririo February by the way download the video icio ciothe ũngĩenda ndĩcithake haha tũngĩcithaka twage kũina rwĩmbo download the video icio ciothe ndĩnacio haha February 2 nĩ kĩo ndĩrakorwo ta ndĩrathoma handũ acha very well February 2 January no January 2 arĩ Jabi-inĩ augire atĩ nĩ arĩtie na andũ metagwo African Development Bank nĩ ũrĩa kĩaragia nimeongea na watu wa African Development Bank na wamenipatia pesa takriban 1.2 billion ili project yenu hii ya St. Luke's Water Project iwapatie maji watu ya Jambini, Githafai, Magumu na Nyakio sijui kama tunaelewana my friends agathiĩ hau mbere agatwĩra project ĩtagwo Kirima Water Project nĩ ũtũhe ciringi milioni 500 nĩgetha increase intake akauga Muhoni Water Project na ũtũhe ciringi milioni 800 nĩgetha tu increase tunenehie intake nĩgetha andũ manyue maĩ harĩa hetagwo Kĩbĩbĩri agatwĩra ndani ya miezi 10 stadium yenu hii itakuwa imemalizika na Mashujaa Day ya mwaka ujao taranjia hapa na ende no igwa 2023 Mashujaa Day ya 2024 nĩ kĩrĩ nginyo ĩtoo tugeteire gĩkinye tondũ aitwĩrĩte nĩ Mashujaa Day ya 2024 nĩ wegekĩrwo stadium ya Olkalau rĩu warora maũndũ macio mothe Jeffrey mũthuri ũcio akĩaga kũririkanio rĩ na no igwa we ũrĩa tũmũtirikĩte tondũ kũmũinũkia rĩ ndona mũndũ nĩ kũinũka atarĩ atwĩkĩra kaũndũ na kamwe tũrenda dakima irima gĩtige guoya nĩgetha tũgĩthiĩ wega tareke ngwete kaũndũ kamwe ka mũico na kaũndũ gaka nĩ ngwenda ũgathikĩrĩrie wega mũno mũno na ũkanyita ũkahũrĩra thimũ tondũ rĩrĩa hagaikara mũndũ wa tuta gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũkamũria ciũria njega nĩgetha so that we deal with facts as they are ira maguta nĩ marongererekire ciringi 40 na ciringi 27 thedi 27 nĩ petrol na diesel ĩrongererwo na ciringi 40 na nĩ wĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto icio hakwa personally nĩ koretwo ngĩaria ndeto icio mũno there is a reason ndabingire kĩndũ gĩtagwo securitization
ya ciringi iria mugwanja cia fuel levy. Yes. Niguo. Na haria mbere ri president aingira gite-ini ri kindu kia mbere ekire ni kuongerera VAT ya maguta kuma ciringi 8 nginya ciringi 16. Na gitumi kiria giatumaga fije kuongererwo gwa fuel levy ri ni tondu no securitize fuel levy ino securitize to ate miaka mugwanja ciringi icio mugwanja ciringi icio mugwanja ni tuwete hari lita ya maguta ri ni tondu thirikari ingiregulate bei ya maguta kuhitukira magoti maria yo ina control. Maguta ora maumaga world over ri thirikari ina control. Na maguta maspikaga kurigana maundu ria mahana. Andu othe atuta maria magoka haha ri na no matikirikaga ni inegene. No kawageria kuma control muno tondu ni andu kuyuha we Jeff wona ndui kotarona bare no ya hetagwo Iran katare ratumire maguta athie iguru ri ukamucokia thi ukamuria atiriri in history ri world oil prices ri ciana koci iguru muno ihinda ririko kai gucokerie tono kona ndui na bemwe ni mwaka wa 2008. Yes. Fuel prices ni ciathiete up to $147 per barrel. Mwaka wa 2008. But most recent, yari March of 2022. Price per barrel was $139. Yes. Price per barrel in 2022 March. That is very recent. President Kenyatta ari ogite-ini. Yari ciringi cigana? Yari $139 per barrel. Now, fast forward. How much is a barrel of fuel today? 15th of April 2026. It's something you can Google. Osio ati ndu ati afatara gukwira. No ira. Yes. Ira umaga $94. Yes. Per barrel. Uwo na by the way edio March of 2022 kile gatumete maguta mahabe ne bara ya Ukraine na Russia. Na president hedio deputy wire bara na kudege affect maguta go Kenya. Riu twagire tuyuria tiriri hindi maguta mari iguru muno na $40 makiria ma uria mari umuthiri mendagio te mendagio ciringi mana meri ma 17. Yes. Itiguo no ri marauma atia marauma 206. So itiganite na ciringi 11 no the world price itiganite na $40. $40 is a very significant. It's about now 130% of what we have now. Akoro maguta makima ciringi 94 ni 100% ri. Yes. $139 ri is about 140%. Ituguo uguo one thing that we must appreciate net thirikari ya Kenya ikoretwe ikinyiriria mu Kenya ginya ria maguta mararithi maguta marathiete thi magathie up to $69 per barrel tukiguraga guku goro no maguta ma Kenya mari macoka thi acha 183 nigetha gukushoni mwananchi wa kawaida ri thirikari yagirwo ko in a headroom ni atiriri maguta ria makahaica ri tondu maybe someday ni makahaica ri because bara ici tithiraga ici thondeka ko nigetha kugia na shortages ya maguta ri riria kahaica ri ni ndita president wina hakiri tondu yagirira kioma tina hakiri ri ga subsidize ate maguta nigetha matikahinyiririe mu Kenya nigetha matikanambate maguta within one day na ciringi 40. Yes. Yagirwo wa mbere ukorwo ngimenya atiriri VAT no ri nyabe demenyihie tondu yari 8% ri dimecokia 8%. No aba cushion na mutoa mbere and that is significant kuma 16% to 8% ri that would be very significant. Number 2, fuel levy tondu ni nie dehagia ri fuel levy na ne yakwa ri koda securitize ri ni arari na hinya waku gatiriri gwa kahinda gaka maguta meiguru ri nigetha andu a Kenya matikahinyiririo and because Kenya is a producing country nigetha tondu menye riu price ya maguta ya thiguru everything else
ni undu wa production gutiri kindu gitahuthagira maguta kurutia ngari kurutia mitambo ria thondekaga factories na maundu maria mangi our economy would directly be affected. Yes. Ugu kwa bateria maguta dithuru na ciringi 40 ona inflation yothe ni directly ne hathi iguru muno so ni agira na headroom ino ya mbeca ici a securitized na kwa securitized tugikiona hatu maundu areka ri yes ni undu ungi no securitize tondu president yu atwina akeri ni mugi no ti mugi akeri andu othe acha atigire ukomba akinye ceiling ya 55% agicoka kindu gitagwo off book borrowing ni ariri akanyita karevi agakatumira ta security ya ukomba thiri ungi taru anyitire karevi kau ka fuel agikahuthira gukomba mbeca ici akombire close to 140 billion itiguo anyita sports fund levy ithio ragia kana taranta hera iria urona haria by the time irike iguko ehuthirite makiria ma bilioni 100 tondu umenye every 6 months turere half a billion for the next 15 years those are the terms uguo stadium yari cost 24 billion ri ikurika ina bilioni 100 nigetha nene makionerwo kanyamu hakone barabara ino ya mausa mitirironi ri is very good no nitogire tuyuria atiriri Uhuru akimeheana na bilioni 60 ithe hati ndakimenya ndi gwakwa irike how comes ri githiete karivio gakinya ku bilioni 200 is now close to 200 billion 40 billion more na tugiaga gukorwa ati tukigia na mutongoria uratwiciria na maundu macio ni ndakwira umathikiririe wega nigetha riria hagoka mundu atutamuri ukamuria atiriri tondu ni uga bei ya maguta ithiete iguru nundu wa bara ya yanire mweri uyu turiri akome ukamuri we no muri atiriri mweri uyu wena ri niguo maguta manakorwo mena goro muno. I've just given you an example. Ukamuria mweri wetaturi mweri wetatu 2022 Uhuru president ri price ya maguta thiini wa thiri ya magate ukamwira rathimu yaku tigithio ndukatiga kuinaina iromo rathimu gugu what was the global price of fuel in March 2022 ekona $139 per barrel. What is the price of global oil today? Umuthi mweri 10 icio agakorwo ukite akwagoka rucio akoneka ng'ombe goka rucio ri na uri ungi goka hindi wengiri ukamuria atiriri what is the price now niki kiratumire maguta mongereka na mbeca icio and then we were telling them itu ti ameraga it's not the decision they were making yesterday. We kept telling them that you have to do something to cushion the people of Kenya, but they don't care. I mean, nobody thinks about the people of Kenya. Munene watu na kere ihinda riri ya arora ona netu mukinyetie konari awire hidani ya kuya athiete ona goda nigetha turikie ndagika imwe gukuragia ugo tondu heidi twari nawe handu fulani tukihura golf ndiona wahurirwo thimu na ngiona thimu yo ria wa mioya ndona mioya na itheru thimu yo ndona tandikitwo his excellency hedio mwari ki muno what change tondu hedio wakire thiini wa ina sako na turona ginya bisha ndagika imwe dige igiwa muthuri ucio ndari murata wakwa ni kuhenania muthuri ucio akoretwo murata wakwa na nikio andu ingi mona hata itangihota kwihonokia moko-ini make riria mbiririe gutuhatiriria ta ruriri na riria ni ndathomire na ngithikiriria na ngimurora na ngimuthikiriria na ngirora maundu make more specifically ndu wa maundu meri wa mbere ndoni ni tuma manifesto-ini ria twereire andu president hidio odaika igiri daga kugweta mama mboga daika gatatu mutia boda boda daika kana watu hapa chini tunatoa hapa chini tuende hapa juu no ndigwa gareto cia mama mboga ndokigwa mundu wetagwo muda boda boda na baigiri niri ndaiguire hindi mwe president akiuga tugwa kanyumba ici cietagwo affordable housing tondu na ndore makoragwo na nyumba ici muno ri ni andu a Mount Kenya riu no nginya tombe tunyihie Mount Kenya dominance in the economy riu ngimenya atiriri kiu ngimeria ngigua na ngicoka ngigua njira atiriri Gachagua nitukumweheria tondu mutu uyu wake ndari ndungiciragia tiga andu a Mount Kenya Kenya no nene ukira andu a Mount Kenya ngimenya riu andu acio marero ni anene ukira o ni ndimwe wao na uri mwe ngitwa itua ati muthuri ucio ruruka rwa Kibu rutithiragwo ni mungungutu. Okay, thank you very much. Toshokia gatho muno Senator John Methu ni twagia na kahinda kega kwari na messages ni nyingi njega na wagicoka kuria Nyandarua ugeithia andu makiria na marakiugire
Ugetucariria handu tondu kuratuikire ni wagitigirwo andu. Riu inyuothe mwirungu rwakwa munene athie riu ni nie gutiko ndi mutongoria wa ruriri na ndenda kuhoya muhera andu akangima ndinahota gukaira ni mwekire ni muni thondeka kaundu mwahitirie tondu he mundu mwathurire witagwo Kubai ndamuonire kure State House akinuma ni waratumire njae guka he muthuri mathurire ku witagwo Kubai riu ucio no ndenda mambe meheria Kubai ri riu ni ndithie ucio ni uriku ndaritwa ndetagwo Kubai we etagwo Kubai acha andu mamwithaga Kubai andu aku toria ta hura thimu mbunge waku ndetagwo uguo munene nduria thondeka ritwa riake ndugukundigira bara haha itarakigwo ni mumbunge no anyway ithatu cia rucinde mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Fideli Inoro Oroshine. Wonjoria wa bururi gutanywo guthingitha kurumirira kuhaica gwa thogora wa maguta aria marutaga wira tabarĩra-inĩ ya nyumba cia raithi mwena wa Rũrĩng'ũ Nyeri kuigamirwo thi na thirikari ya Nyandarua kwandĩka aruti wĩra makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. We're going to go all across. There is no sacred cow. If State House itself will be moved, whether it's an embassy, whether it is a church, whether it is a disco. Kenya ingi mahuthagira indo iria ikoragwo ithondeketwo na macini iria itumagira disco. Takuwa ni manduthi turona riu ona andu aria tukuaga ni mekora mena challenge tondu tukuongerera bei ya kuthi kuria marathiaga. Tunaona mafuta iko lakini watu wataka kuuza. Anatoa kwa mashine anakuja kuusia watu bei kali kama lita moja inauzwa 400 na hata jana watu hajaenda nyumbani. Maguta na mage kinya giri na matikagere tutina thina. Sisi tukiitisha pesa tunaambiwa tuongoje paka tumechoka. Sasa imefika mahali paka tumeamua tufanye nini? Hao ndio naito ya karuguto tele kioro tege tomero ni andu aria mekuo. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akenya marokeire mathogora ma igũrũ makĩria ma maguta thutha wa rũhonge rwa IPRA kwanĩrĩra mathogora merũ marĩa mambĩrĩirie gũtũmĩka ũmũthĩ. Thogora wa ndithũrũ ũrongereirwo na makĩria ma ciringi 40 harĩ lita, betũrũ nayo ĩkĩongererwo na makĩria ma ciringi 28. Rĩu betũrũ gũkũ Nairobi nĩ ciringi 207, ndithũrũ ĩkĩendia o thogora o ũcio ũmwe. Na rĩu anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ hamwe na ataramu a ũtonga wa bũrũri maugĩte mwerekero ũyũ tiguo kĩhonia gĩa gũthĩngĩcĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa thoko ya maguta. Na thogora ũyũ ũrambatĩrire ona thengia ya thirikari kũrenga igoti rĩa VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 nginyagia 13 harĩ 100. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. They are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? Tariki nya mweri wa kana mwaka wa 2020 President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri etire nyũmba cia mohoro marĩ hamwe na thiriti yake makĩnyũrũria wathani wa hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. Na nĩ mũthingi ũrĩa ambĩkire kambĩini ciake marĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa makĩrĩra mũingĩ ũrĩa makaringa ciama na morirũ magũikũrũkia mathogora maya. Wacheni madharau, wacheni matusi, endeni mupange mambo ya serikali. Bei ya mafuta imepanda, wananchi wanataka iteremke. Hii bei ya mafuta wameongeza mpaka mafuta taa. Walete bill next week waangushe bei ya mafuta. Hiyo sisi wabunge 150 wenye tuko mlengo wa naibu wa rais tutaunga mkono. Rĩrĩ tirĩo rĩa mbere
mbere thogora wa lita imwe ya maguta ũrakiruka ciringi 200 bũrũri-inĩ hamu mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2023 lita imwe ya betũrũ nĩ yambatĩrire nginyagia ciringi 211 no hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mathogora maya gũkinyĩria hau? Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ. Before the government communicates how much subsidy have they provided to the Kenyan people, they must reduce VAT on fuel products. And number 3, the minister in charge of transport must give a gazette notice immediately on lowering and reducing the fuel levy. Nĩ uge no nyitĩtwo mbaru nĩ Paul Thiong'o ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Forward Travellers. Nĩ tũrutaga mbeca ciĩtagwo cia fuel price maintenance levy, mbeca cia kũ-maintain maguta mangĩhamba ciringi 5 he lita, na nĩtũkoretwo twĩna ihinda inene mũno tutagũtinda tukĩmitigetia ũhoro ũcio wa maguta. Thirikari ko nĩ kwendaga kũmitigetia ũhoro ũcio na ciringi 5 na ingĩhota ku-address ũhoro ũcio, na in fact ndirona bata wa gũkĩruta ciringi 5 tũrĩkĩre hiyo aikorwo itingĩhũthĩka ihinda ta rĩrĩ. No hihi gũthiĩ na mbere a Kenya matanyĩkie korwo maguta no mahambe ũguo mahambire na twage ku-address ũhoro ũcio gũtiriko down thĩna ũcio tũtwarĩre mũthii, ngari ici citũ no citahirwo. The next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha? Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na inyuĩro nyingĩ cia maguta icigo-inĩ cia icagi-inĩ cirambĩrĩirie kwaga kwendia maguta mathaa-inĩ ma ira hwaĩ-inĩ, hihi metereire mathogora merũ manĩrĩrwo. Na thutha wa mathogora maya kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria, rĩu a Kenya maugĩte marona nduma nĩ amu thogora ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria ona honge ingĩ, no marutĩte thirikari mahĩtia makiuga nĩremetwo nĩ kũmagitĩra o rĩrĩ marengagwo kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra kumana na ihuhũkanio ta ici. Johnson Mũrĩithi nake agĩtarĩria. Gũtĩ ũndũ tũwĩka tondũ wa rĩrĩ tũgũgĩka atĩa? Ona twambĩcia mbei nĩ katũgũte customer. Maguta ona mangĩkinyia ngiri na matikage rĩ tũtirĩ na thĩna tondũ nĩ twamamenyerire, ũguo nĩ ũrĩa matũthakagĩra mabatara mbeca cia hao rĩ makongerera maguta. Ararĩ mathaa-inĩ ma kwambĩrĩria thinacara rĩrĩa inyuĩro nyingĩ cia maguta irakorirwo ikĩbinga na itekwendia maguta mbere ya mbei ya maguta gũkorwo ĩkĩbaica. Wongerereku wa maguta petrol na ciringi 28 na diesel na ciringi 40 na thendi 30 nĩ watũkora na kĩmako kĩnene mũno tondũ a Kenya ingĩ mahũthagĩra indo iria ikoragwo ithondeketwo na macini iria itũmagĩra diesel. Kĩrĩa kĩngĩtũma thirikari ĩtuĩke nĩ kuongerera maguta kahinda-inĩ gaka rĩ no tũkarigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi. Rĩu atwarithia vikiviki na ene ngari cia ũkui matigĩtwo marĩ na ciũria nyingĩ kana nĩ megũkorwo makĩongerera mbei. Gũtwarĩ nĩ mabicu na makabica na ngarama nene mũno. Rĩu ona ithuĩ tũrona ta andũ matakuani manduthi tũrona rĩu ona andũ arĩa tũkuaga nĩ megũkorwo mena challenge tondũ nĩ tũkuongerera mbei ya kũthi kũrĩa marathiaga. Ũrĩa tũngiuga rĩu ta andũ ma boda no kweterera mũthenya ũkinye Kasongo tweherie. Kĩndũ kĩrĩa tũĩ nĩ maguta marehwo na mbeca na bei ĩrĩa njega na mangĩiguo nĩ mekũhaicia biũ rĩ mamenyerere mĩeri no ĩrathiĩ matukũ matarĩ maninagwo nĩ gũkĩ atĩ magatwĩraga atĩ nĩ mbara ĩratũma tũkarigwo atĩrĩrĩ na gũkoragwo na mbeca ici cikoragwo citengetwo cia maũndũ ta maya cithiaga kũ mbeca icio. Ngari nĩ igũkorwo na thĩna, ngari nĩ igũkorwo ikĩrĩhia mbeca nyingĩ, maũndũ arĩa nginya boda na economy andũ nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa maguta. No matukũgwa magwaga na mang'otore tondũ anake ingĩ rĩu mandĩkwo nĩ nduthi kunya mongerera maguta matikae. Mũng'ethanĩro bũrũri rwakoretwo ũrotete thirikari na njĩra nene gũkũ ũkiuga thirikari nĩ itanya rĩa gũkorwo ĩkĩongerera maguta na njĩra nene gũkũ ũkĩririkanagwo atĩ rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra Uhuru Kenyatta na njĩra nene kũrũmĩrĩra kũbaica kwa mbei ya maguta. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. Na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha? Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi? Mundu akiuga kaundu aririkanage uria uigite tene Ruto ni areheire Uhuru thina muingi muno hindi na maguta mambatite. We need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Ngiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo
Na kwa mwena wa BCL kaunti ya Kajiado muingi na muno makiria twarithia ngari marekorire hatĩka-inĩ nene thutha wa amwe a endia kũhũthĩra njĩra cia ngungo kũmenderia maguta. Amwe ao maratagia maguta kuma Inyuĩro na gũcoka kũmendia na thogora wa igũrũ makĩria wa gatagatĩ ga ciringi 400 na 450 harĩ lita, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na thogora ũrĩa mwathĩrĩre nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya maguta IPRA, na nĩ ũndũ ũrahotomirie ũkui na njĩra nene matoria Wacuka wa Kĩaria ratarĩria. Rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA nĩ rũheanĩte mathogora merũ ma maguta kũrĩa lita ĩmwe icigo-inĩ nyingĩ yongererekete na thogora ũtanyihĩire wa ciringi 28. Kaunti ya Nairobi maguta marĩendagio ciringi 260 harĩ lita, nayo kaunti-inĩ ya Kajiado marĩendagio ciringi 207.32 harĩ lita ĩmwe. Maya mokĩte rĩrĩ Inyuĩro imwe cia maguta mwena wa BCL kaunti-inĩ ya Kajiado ikoretwo ikiendia maguta gatagatinĩ ka ciringi 400 na 450 harĩ lita. Abiria ndio tuko na wao hapa, tunakosa gari ya kuwapeleka wa kuwasafisha kupeleka manyumbani, sababu lita moja tunauziwa 450. Abiria mwenye anaenda na manga tunamlipisha bei ghali shilingi 300. Sasa kama 300 na lita yenyewe ni 450, unaona sasa hata hiyo mimi hata nikienda labda niende nikwame njiani na tukose kufika wote kwa pamoja. Sasa unaona tunaumia. Mimi kama hii yangu niliendea Nairobi jana. Niliamua kufanya hii biashara kama saa hii chupa 1 liter tunauza 450. So saa hii kulingana na hali yenye tuko saa hii, watu wengi kama jana watu wengi walilala BCL, walikosa kusafiri nyumbani kwao kwa sababu ukosefu wa mafuta. Nĩ ndeto matereba mararakĩtwo nĩyo makiuga no hathara maratara. Tunaona mafuta iko lakini watu wataka kuuza, anatoa kwa mashine anakuja kuuzia watu bei kali, kama lita moja inauzwa 450. Sisi tunasema serikali hatujui mafuta inakaa aje, kwa sababu sisi hata tunaumia sana. Hata jana watu hajaenda nyumbani. Kwa kweli tunaumia kwa maana town zingine kama Kajiado kama Namanga Kitengela wako na mafuta. Ikawaje bisi liko mafuta lakini wauzi. Kama wauzi hiyo mafuta, tafadhali wafunge tu hiyo mafuta. Na rĩu magĩikiarĩtana kũrĩ thirikari rĩa kũgĩa na njĩra ingĩ njagĩrĩru cia kũmateithĩrĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thingira wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũrutĩirwo mũkana wa thikũ 14 wa kũmomora gĩcunjĩ kĩa rũthingo rũrĩa rwakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi. Nĩ thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratheria rũĩ rũu ya Nairobi River Commission kuga thingira ũyũ ũingĩrĩte mita 15 thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena rũĩ rũu. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, kamĩtĩ yugĩte gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho angĩkorwo akĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Thingira wa iregi gũkũ Nairobi ũrorete kũrwo na gĩcunjĩ kĩa mita 15 kĩa mũgũnda wayo kumana na mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya Nairobi River Commission ĩgĩtongorio nĩ Brigadier retired Joseph Murashia, ũnyitanĩri na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũruta mũkana wa kweherio kwa rũthingo rũu hakuhĩ na barabara ya Kirichwa Kubwa. Previously, all efforts were aimed at the areas downstream where you have informal settlements, and they kept asking, what about Lavington? What about Westlands? What about Kileleshwa? We're in State House. So everybody will be treated the same because it's the same river, and we want it to have its integrity. So we are also committed as State House, and we want to lead by example to ensure that the riparian land is restored. Sakaja hamwe na maafitha a kamĩtĩ ĩyo maugĩte gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho angĩkorwo akĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. We're going to go all across. There is no sacred cow. If State House itself will be moved, then I don't know if there's no more senior person or protected place, whether it's an embassy, whether it is a church, whether it is a disco. Everywhere that is on the river will have to do the right thing. We want to complete within the course of this 2 weeks. The whole of this Kirichwa Kubwa, we want to complete. So we just want to tell Kenyans, those who know we are already here, they are already within the riparian, please move out before we come. Nĩ mĩario yanyitirwo mbaru kiumia kĩhĩtũku nĩ President William Ruto akigwa thirikari nĩ ĩranyita mbaru mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. State House has received notice from the multi-agency team reclaiming riparian land that
part of the State House boundary, the wall along Kirichwa Kubwa River falls within the riparian reserve, and it must come down. And I promise you that wall will come down. Thirikari iratanya kuhuthira shilingi bilioni 50 gutheria na kugacirithia rũĩ rwa Nairobi. Remember, we're doing river training, we're doing constructed, wetlands, we're doing weirs. And at various stages, at various different stages, there's recreation. If you look at what we've planned at Chiromo, what we've planned at Globe, roundabout, what we've done at Kamkunji grounds. But the highlight of it is a 1.8 meter by 1.8 meter, 54 kilometer seawall line. It is for the benefit of our future children, the benefit of our country, and I think we are heading in the right direction. Ngeri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tuthie kaunti-ini ya Nyeri kuria mihango ya waki wa nyumba cia thogora wa thĩ mwena wa Ruring'u irugamite kwa ihinda ria ciumia igĩrĩ thutha wa aruti wĩra thĩinĩ wa mwaka ũcio kũigamĩra thĩ magĩcakaya gũcerithĩrio marĩhi mao. Aruti wĩra aya marutĩire mwene kandarathi mũkana wa kwaga gũcokereria nginyagia marĩhwo mbeca ciao cia mweri ũmwe na nuthu. Maugĩte igeria rĩao rĩa kwaraniria na mwene kandarathi rikoretwo rĩkĩringa ihiga. Majina naitwa Simon Mchika. Mimi nimekaa hapa hivi mwezi mmoja sijalipwa, na hii site inalipwa after 1 week. Sasa tuko na mwezi mmoja na wiki kadhaa mbele tujalipwa. Shida zetu ni pesa tu, tupewe pesa zetu sisi tuondoke. Mimi ni fundi, mimi si mtu wa mkono, mimi ni fundi. Sasa mimi ndaambia aje watu wangu huko Nairobi huko. Watanielewa aje kama sasa sijalipwa. All day imeenda hivyo hakuna kitu tumelipwa. Ama aje. Unaona hata sasa nakula mara moja. Angalia vile niko nywele sinyoi. Hata pesa ya kunyoa sina. Imagine hata wewe unafikiri unakula mara. Unajua unakula nini? Unajua nderema. Ndio nderema tunakula. Haina mafuta. Mimi matawi ya nyoka, unasikia nyoka imetembelea hapo hivyo mara ngapi unakula. Ushago tukapalilie mahindi. Walipanda bila mbolea. Tutaki mchezo. Pesa. Tumegoma juu ya pesa. Tumekosa kulipwa baada ya mwezi mmoja na wiki mbili. Na ilihali Nairobi tuko na nyumba na tuko na kama mimi niko na mtoto na ilihali sijamsaidia. Tukurekereria kaunti-ini ya Nyandarua kuria thirikari ya kaunti kwandika wira aruti wira eru 100 niguo kuihuria mathenya maria mari kuo honge itiganite kaunti-ini. Governor Kiarie Badilisha no hianite uhoro uyu akiuga aruti wira 67 megutumwo ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngũrĩa tutirihire na ici. Akiaria mwena wa Karogoto Olkalau hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana indo citiganĩte kũrĩ makĩria ma ikundi 20 cia mũingĩ, Governor Badilisha augĩte nĩguo kũgacĩrithia motungata rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, aruti wĩra 67 nĩo makwandĩkwo wĩra na macoke matũmwo thibitarĩ-inĩ citiganĩte wodi-inĩ ciothe 25 cia Nyandarua. Anjĩrire mũrenda mataneti ndatiga ndacaina marũa makuga twandĩkĩrwo nurses 67 kĩrĩa twagĩte haha nĩgetha thibitarĩ ĩno ĩrũgame wega piũ na ĩikarie no nathi na ndakwĩra ũmũthĩ ndaapprova nĩgetha andũ a County Public Service Board matwandĩkĩre nathi. Matwandĩkĩra nathi tunafungua maternity hapa. Augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ watungatĩrwo na njĩra ĩgwete, akĩongerera atĩ nĩ akoretwo na ihinda iritũ kũrũnga mahĩtia marĩa mekirwo nĩ thirikari ya kerĩ ya kaunti ya Nyandarua. Ndamwĩra oke ahadova nĩ ũndũ wa ũirano ndokire no muone ngĩaria ũguo muone tarĩ mũndũ ndĩrahũra no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na igue kũrĩa arĩ ngari ya gavana wa Ithakare atwarire ku acokie gũkũ na rorie mwakuire acokia andũ nĩ matige gũtũira. Mathĩna ma maĩ barabara na iharo nĩ gatagatĩ ka mamwe mũingĩ wendekithĩtie matangĩkĩrwo na ihenya, kuona ndemu ya Mudi ĩrĩa mũingĩ wa matũra matiganĩte ma wodi ya Karau ũhũthagĩra nĩ ĩrĩkĩtie gũkunĩkwo nĩ mahuti. Taũni ĩno itũ ya Karugu tũtirĩ kĩoro kĩngĩtũmĩrwo nĩ andũ arĩa mekuo. Taũni ĩno itũ marakathi mamenyore kile mũndũ ũngĩikara taũni acoke atuĩke ndagũkorwo na gĩko. Kahinda-inĩ o kau Governor Badilisha nĩ athingatĩte mũingĩ gũthuthuragia atongoria wega mbere ya mamakindĩrĩte iturwa-inĩ citiganĩte, kũrĩa naguo mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na ũteithio wa indo ta itĩ na hema ũtarĩirie ũguni wacio na oho gũthingata arĩa matarĩ ikundi-inĩ gũthondeka ikundi nĩguo makagunĩka na njĩra hũthũ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Badilisha. Nĩtũrahoya nginya na ikundi icio ingĩ ikorwo cina proposal nĩgetha nao mateithĩke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hema ĩno nĩ tũteithagia twacamania kwĩ mbura tũtiriuragĩrwo tondũ nĩyo tũrĩgitagĩra nayo. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũre.
Inoro Oroshine Nudu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Monini, Ema,
kaire tutawe na irapena tiwe wa mbere ni uri ando ige kwenda gokwera nini dotoraga chokore maisha masoke makore kwenda menye soso vitwara kaire tutawe na irapena tiwe wa mbere ni uri ando ige kwenda gokwera nini dotoraga chokore maisha masoke makore Karina naruga ndote gutoria werutia ndaga itheru wanirie mwana runyondo no kimutunyukithie na mundu aremwo nikio gikayagira ndwao waregire kunjira ati ndwabatarĩtio nĩ niĩ ukindera ihinda rĩakwa ingesarĩrie wa ngoro na mĩhĩtwa wanehĩto kiugaga ndũkandiga ũhenio mũnyendi wakwa menyage rĩo matukũ kwenda na tuire hanyuthome ndihuhithagie mĩrũri manaioni cia maheni ngĩtũmanaga hoero ndarimoki wa kĩraiko na ndũngĩigua thoni ũgĩtumũra kanua tũtigane tũngĩathire ndaci nawe niĩ ndwanyumaga ikuhĩ ndikahĩtie nyinia nĩ ũngĩ munyendi ni ũndũ wa rũitho na thĩnĩ nĩ ũrahorania mũirĩtu tocũrũ mũhiũ ũtoĩ kũbĩrĩrirwo mũirĩtu nĩoĩ kũhoria kwĩringĩrĩria ũrĩa ũtuĩte nĩ mũiganu naguo wendo waikio ndai ndũgĩcokaga mũigana cũgio nĩ maica mũirĩtu matukũ no ngũrĩrĩri hĩndĩ ũkoria wakagu kuwa itherero nĩ nakũ ndikuga nĩ ngwĩrĩhĩria nwĩrĩhĩria nĩ weniru ngungĩrĩ igoti rĩa wendo ũngĩtũmĩra rũmande ngũcũacũa kahora nĩguo na waigego rĩakwa nĩguo menye we ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo tumwitaga musaimo wa Njeri rũmbo rwake rwĩtagwo cũgio nĩ maica na rĩu nĩ thaa 3:30 mũthikĩrĩria mahinda maya nĩ mega ma gũkũmenyithia ndeto njega kuma kũrĩa gwa Safaricom we ũkoretwo ũkĩgĩtũmĩrwo mbeca nĩ ũraikara ũguo karigwo kagũrathi atĩa maũndũ nĩ mokĩte ũguo magĩcenjagia mdogo mdogo na maracenjia mdogo mdogo nĩkĩ
Kenyambe tuikiria hanini gwire ne thire tunandagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu binotana Inoro ni station ya kwaya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro nĩ tondũ wa namba citũ gũthiĩ thikũ ici andũ marehaga motungata na thimũ kana nĩ maguta kana nĩ handũ wathiĩ kũrĩa ranji kana wathiĩ kũnyua kĩnyuo gĩaku kana hihi ona wacemania na mũndũ no ũcemanie na mũndũ agũkenie uge atĩrĩ reke mũndũ ndĩmũhe ciringi 500 kana ndĩmũhe ciringi 1000 nĩ mũndũ ũtoĩ nĩ wamũhe namba yaku ndũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wa acoka rĩu nĩ ambĩrĩria kũhũthĩra namba ĩyo ũrĩa gũtagĩrĩire no gekora wĩ handũ haceke mũno. Safaricom nĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmbũiya customers ao na kũgitagĩra namba ciao nĩ tondũ wa act ĩrĩa ĩtagwo Data Privacy Act ya korirwo gĩcainwo na rĩu tamenya watũmĩra mũndũ mbeca mũthikĩrĩria ekuona o marĩtwa maku merĩ Joyfrey Mũrĩithi acoke one namba yaku ya mbere 0724 one XX acoke one namba icio ingĩ ithatũ ũguo nĩguo rĩu Safaricom ĩreka na nĩ tondũ wa kwenda gũthiĩ magĩcenjagia mĩkĩre ya maũndũ mũthikĩrĩria no nyende gũkũririkania atĩ oro nawe no ũhote gũkorwo ũgĩcenjia kana no ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere angĩkorwo nĩ ũgwĩbanga kahora na nĩkĩo ngwenda mũthikĩrĩria gũkũririkania atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩgitĩra data yaku na gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Shiriki Pay. Shiriki Pay nĩ kuga atĩ no gũtũmĩra mũndũ message ya M-Pesa ndũgũtinda ũkĩgana na andũ aingĩ nginya pin no kũmekĩra thĩinĩ wa M-Pesa wallet ũkamatũmagĩra mbeca na ũkahotaga gũkorwo ũgĩteithĩka. Wa mbere namba yaku ndĩgũkorwo na andũ aingĩ, wa kerĩ ũgwati ũkanyihanyiha no ũguo nĩguo ũraikara wĩ mũndũ mũgitĩre nĩ Shiriki Pay kuma kũrĩa kwa M-Pesa. Tigĩrĩra atĩ nĩ tuona kana twathikĩrĩria woni waku kũhĩtũkĩra 22989 thaa ithatũ na ndagĩka 33 ithaa rĩrĩ nĩ rĩa gũtiriha na tũgĩtirihaga rĩu fare nĩ yongereirwo na njĩra nene mũno na maũndũ mangĩ maingĩ na nĩ kuona mũndũ ũtahũthagĩra fare agĩkwĩra rĩu matumbĩ tũrendia ciringi 30 maguta marakĩongereirwo ta rĩu matumbĩ ndũĩ nĩ mekũrutwo farm marehwo thoko moke mathiĩte ũguo nĩ kuona andũ aingĩ mũno makĩambĩrĩria kana mũndũ akwĩra tũtigũcemania mũthĩ maguta nĩ marongereirwo na nĩ ũkũmenya gwĩkinya kiumia kĩu kĩrathirire ngari tirarĩ nyingĩ mũno Nyairobi nĩkĩ andũ matirĩonaga maguta ũguo mũndũ akauga handũ ha gũgĩthiĩ na ngari rĩ reke njoe Uber kana njoe taxi kana njoe nduthi ngĩthiĩ harĩa ndĩrathiĩ kaba ngari ndĩmĩtige mũciĩ nĩguo gũkorwo gwĩkũritũ mũno ona inflation tũgũcaria mũndũ wĩtagwo Dr. Gachie inflation nĩ gũkorwo kĩambatĩra nĩ tondũ wa thogora wa maguta gũkorwo wambatĩrĩte na njĩra nene noguo gũkĩrĩ bũrũri nĩguo gũikarĩte mbara ĩyo tũrakĩrwo ya Iran, America, Israel ndĩrĩ handũ ndĩreciria rahutania na maũndũ macio na gũtuĩka Strait of Hormuz nĩ Hormuz nĩ gũkorwo atuĩka meri citũ igĩkorwo ikĩgerera kiumia gĩkĩ nĩkĩo mĩario ĩracokereria bũrũri wa Israel orũndũmwe na bũrũri wa America na bũrũri wa Iran kũrora ciĩgiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere mbara ĩrĩa merĩgĩte gũkorwo makĩrũgamia. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM harĩ kĩũria kĩrorio haha tũgĩtiriha mũthĩ nĩ Wednesday nĩ WCW kũrĩa andũ maroria mũtumia ahũrĩre mũthuri thimũ nyingĩ kana akamũhũrĩra o ĩmwe tu. Wĩgwatĩra Star Soft Water Lily Sensations 0 ũmũthĩ na ciringi 20 tu nguo ciaku cikarĩire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. JK Jeremiah Kimani nĩ mũkinyure kĩape atũmenyithie ũrĩa gũikaire. JK Yes Jeff. Kũrathiĩte? Gũtirĩ kaũru. Ndine na kaũru ndĩ mwega mũno. Ndĩgĩũka nĩgetha tũthiĩ kũrĩa 1 nginya icagi-inĩ. Nginya icagi-inĩ na iharo itiganĩte. Ũmũthĩ nĩguo tũkũmenya mbivu na mbichi. Ũmũthĩ okay no mũno kaka no mũrĩe. Kaka no mũrĩe. Karage gũkorwo ke karitũ nĩ ga timu ĩgwĩtwo Atletico Madrid ona ĩraingĩrire yo rĩu rĩu nĩ ĩraingĩrire thĩinĩ wa semis. Kau nĩ ga timu hau nĩ mũngĩhĩtũkia hau rĩ. Nĩ tũkũheo 12 million euros.
at least tungithie so far mbura muriri ni mwena kanyamu mutu na kanyamu mungigura thaki icio mungihuthira wega ri kimere kingi ri ni mukagura thaki iria mungienda ona gutwika timu yanyu ndiniki ni ingiri wa Arsenal hana ri sawa gikonyore sawa haria mbere ndirona ena mathina maingi thina ra wikuo ni riri ni muthuri uyu witagwo Arteta tariu ndona tutiri na Declan Rice ndari na Saka ndari na Calafiori ndari na Julian Timber uguo ni kuga twathaka ri muthi no twikore handu haceke na ningi menya atiriri Saturday ri Sunday ni gugakorwo na kindu twitaga Manchester City versus Arsenal igaikorwo iri ritu makiria ni tugukorwo na thina muingi muno anyway reke tuone ni atia maundu mega ndonire Arteta akiurio aroria atiriri how do you feel akauga fire fire si fire thikirio karigo kaya ende yakiga the fire si fire haya karibu sana thank you Netuva wa mathako ana manehinda regira kinye negetha tuguthuke wantu moja hoginye haruini situ negetha tuone na ciana cia tumire gari kondo mana gwetinguri haruini mwanya na karibu gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu ni anarugurire bitika cia macindano matiganite maria marehaga hamwe kaunti ciothe bururi-ini bitika cia mwaka uyu inyitetwo geni-ini kaunti ya Laikipia na irabatatavanirio tauni-ini ya Nyahururu kuria makiria ma kaunti 20 irikite gukorwo gikinya bitika ici irakuruhania macindano ma mubira wa maguru volleyball rugby ogonya odoma na mufira wa moko nio handball igikurania anake na airitu agatagate ka ukuru wa miaka 18 oginya miaka 23 mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Peter Mwangi ari na uhoro makiria Bitika ici cia kisa itabanagio oro mwaka ikirehe andu ethi kuma kaunti ciothe bururi-ini hamwe iri njira imwe ya gukurana na gukuria taranda mwaka uyu bitika ici nyititwo geni-ini kaunti ya Laikipia na kurugurio ni gavana Joshua Irungu kiharo-ini kia Nyahururu. Today is not just about the opening of a tournament. It is about hope, it is about opportunity, and above all, it's about our young people. It's supposed to present raw talent that has not been scouted from elsewhere. We want sports to be made a flagship project like any other project. Just the way we have projects in our counties like roads. Nyimbo na muthungutho nicio ciarite kiharo giki kia Nyahururu guku timu cia mubira wa maguru cia Laikipia na Narok cikiruguria bitika ici ni bitika ciguciririe makiria ma kaunti 20 guku gavana Joshua Irungu na kihiri kia atongoria makigathiriria macindano maya amu ni manyitaga itemi inene gucokaniriria muingi kuma ituri ciothe cia bururi. Through sport, we are teaching more than just how to win. We are teaching discipline, teamwork, resilience and respect. Tunarudi hapa tukijivunia matunda ya ugatuzi. Mheshimiwa Gavana, mimi niko na uhakika katika historia ya utawala wetu hakuna kitu kingine tunaweza kujivunia zaidi ya utawala wa ugatuzi. Kisia is the best thing that has happened. Ukiungana mpaka ile hata program nyingine inaitwa Kikoska. Hapo ndio pale tunaweza pata talents kwa the young. Mathako maya marakuruhania macindano ma mubira wa maguru, volleyball, rugby na handball gatagati ka mangi igikuruhania andu ethi agatagati ka miaka 18 na 23. Bitika ici igitanyo gutirihwo tariki 19 mweri uyu. This is your moment. This is your moment to showcase your talent so that it can be nurtured. Watoto kutoka miaka 18 mpaka 23 ambao wameleta hii games hapa. Tunataka kusema asante. Girifota ya tufa wa mathako kuma kiharo-ini kia Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Nake mugwimu wa timu ya Harambee Stars niyo timu ya atumia mubira wa maguru etagwo Mwana Halima Adam Jereko augite athaki a timu yo manyuite biu ucuru wina magi niguo muthenya wa muthi Australia imenya kiria kigiragia ngiri tumia na ndiratheka riria megukorwo magithaka nao kiaro-ini kia Nyayo National Stadium ngucanio cia muthirurukano cia FIFA iria cietagwo cia FIFA Series neno ri ngucanio yao ya muico.
Australia ni timu tu kama ya kawaida. Pia sisi at least tunajiamini. So for me naona itakuwa game poa by the way. Kucheza na watu experience wamecheza ligi bigi. So iko sawa. Kesho tutapambana na haya tutakuwa na good results after 90+. Yeah. Kenya ende ikoretwo iri na ihinda riega muno makiria kuma arumia ithia nginya kiaria kihindi na ngurigiro gwa kibugu na makigena kanya gukorwo makingire thini wa faino yo na Australia makihunyana timu ya Malawi na ngurithano gwa kibugu na coach wa wetagwo Joe Montemuro kana Matilda coach augite nime ukorwo na ihinda riega muno makiria makigangara thini wa ngucanio ino. Winning is a habit and winning is a mentality that we have to bring with us all the time. We analyze how we win. We want to play our brand of football and a good brand of football to win games playing well. But you know, from my perspective, this will be a big challenge for us. You know, Kenya are well organised and well compact. We're going to have to be very, very smart. They've got a couple of very, very good players. Ana modu haruine ne bamba moto sana. Jitakuwa free mwenyewe Jeremiah Kimani. Mchumba wa madako na Noro FM. Idruari ya kwa naguri tena dena mayale ya kudaba ya nyumba idruari kiari meuko vote fai na meuko na ikadioga tutuni Okay, gwiritwo rũmbo rwĩtagwo tirũ ĩtagwo Kenya nĩ endio. Wĩtagwo Kenya nĩ endio atĩ mũndũ anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. Rĩu tũrĩ kamanda wake nĩ ruo ndĩretha haha moja kwa moja. Very good. Ino yekoko Kenya nĩ endio. Ukabine watigia mitwe Ona yemena ruwe no Kenya haria twakinya niai Nikabaikare omuthenya ngombera Ngombithia tukombetere utotigetie Tukombaru sifa omuthenya ngombera Ngombithia tukombetere utotigetie Tukombaru sifa Kenya ni endioi Tugayane bia Kenya ni endioi Tugayane bia Kenya ni endioi Tugayane bia Kenya ni endioi Omundu siake Jomoke ukira ewe no ni Kenya Angekwate avione koigwa motu angi mororete Magana matatu kenyera thogono taurau Hatare kwaera na wakinya kinyero kaigwa wero Ni bururi urakura kenyera thogono taurau Hatare kwaera na wakinya kinyero kaigwa wero Ni bururi urakura Kenya ni endioi Tugane bia Kenya ni endioi Tugane bia Kenya ni endioi Tugane bia Kenya ni endioi Omundu siake Kenya vozeru Tukinyete ndege aruruma Tugaingeria aria methaine mathiete gukomba Na no tukaria kabaka mawaikie wa bugu Nombia cioneke na Susan aikie Monica Ucio ni ungoma kabaka mawaikie wa bugu Nombia cioneke na Susan aikie Monica Ucio ni ungoma Kenya ni endioi Tugane bia Kenya ni endioi Tugane bia Kenya ni endioi Tugane bia Kenya ni endioi Omundu siake Nake wanja koyara twirire Twenda kogea bia tuye supermarket twendagie Ngengere cia iti na Kenya ng'ima uguo igana Iti nĩ ithathatũ wakĩoindĩra menya wanja koya
nĩagucagia rũkũ na Kenya ng'ima ũguo raigana itina ithathatũ akĩoindĩra menya wanja koya nĩagucagia rũkũ Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi o mũndũ ciake Kenya waciari kũrĩa ũrangani Kenya ĩthoko mũndũ wĩna mbũria ngĩndania amĩroragia thoko nayo mbũri tondũ nĩ Kenya reke ikio thoko kana nĩ Jamaica kana nĩ China Kenya yume mbia nĩtũmiuna nĩtũkage gũcera tũtuĩke atari kana nĩ Jamaica kana nĩ China Kenya yume mbia nĩtũmiuna nĩtũkage gũcera tũtuĩke atari Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi o mũndũ ciake Amanda siaka Kenya nĩendio kana cheri ala wasira wajusa Kenya bose oba Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi tũgayane mbia Kenya nĩendioi o mũndũ ciake Rũbũrũ nĩ tũrĩ kamande wa kĩoi rwĩtagwo Kenya nĩendio no reke nyambe njoke na thutha oro hanini ngũrorere ndũmĩrĩri njega ya kuma kũrĩa gwa Safaricom ngũririkania atĩ rĩu mĩkora kaingĩ na kaingĩ nĩkoragwo ĩkĩhũthĩra namba ciaku yonete handũ ona nĩ kũrĩ monaga tu namba oro ũguo na mona namba magakũhũra magakwĩra nĩ Kimani wa Tata Njoki ngwendaga ũnjikĩrie mbeca na ihenya na maũndũ maya mambagĩrĩra na namba yaku gũkorwo ĩratembea kũu kana M-Pesa message kana kĩũndũ ta kĩu no rĩu na Shiriki Pay no hote gũkorwo kĩongerera andũ thĩinĩ wa M-Pesa wallet na M-Pesa wallet ũgũtinda ũgĩciana pin yaku na andũ arĩa maramũkĩra na mbeca ciaku mũthikĩrĩria irakorwo na marĩtwa merĩ na namba cia mbere ithatũ igakorwo cihingĩtwo kana cihithĩtwo namba ithatũ cia mũico nĩ cironekana nĩkĩo tũrauga atĩ ũgakorwo ũtarĩ kana ũgakorwo ũtarĩ ũgwati-inĩ mũnene namba yaku ndĩkũmenyekana nĩ andũ aingĩ na ningĩ no ngũririkanie atĩ Shiriki Pay wĩnayo harĩa wĩ mũgitĩre na nĩkĩo tũrenda gũikara kũrĩa gwa Shiriki Pay kũrĩa kwa M-Pesa tigĩrĩra atĩ wewe mũthikĩrĩria nĩ wakorwo ũgĩtwĩra woni waku ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩonete kana ũrĩa ũngĩhota gũkorwo wonete na ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩikara nĩtũgũcokeria ngatho mũthikĩrĩria rĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria kũfinish kuma leo na tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ harĩ mũndũ nguonete agĩtia rwĩmbo rwa Manrwage nĩ kũgwethera rwĩmbo rwa Manrwage o rĩu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hĩndĩ mũthĩ nĩ Wednesday na tũmĩtaga WCW ĩtagwo WCW nĩguo andũ aingĩ makoragwo makĩmĩta nyĩmbo icio nĩ igũka moja kwa moja Rwage no Rwage rũrĩa tũrĩre ũyũ wa thikũ ciene mũkuwe mũno babanga itaronire niĩ nĩ ngũkuona ihenya rata ndĩmũtigĩre njohi nyama thĩkeno abai mũminjamijagĩrie njohi ta ngomi oiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe bĩra gwĩtĩkĩrĩka ta Samido gwĩtĩkĩrĩka ta Samido
mararia umuhikia nĩ thĩna tondũ ona ndangĩkũigua rĩingĩraga kĩrabu kamũkora akĩnyua aruta mũrero karutwo nja nĩ mabaunca ndoiga kuma mothe ndikehinyĩrĩria rĩngĩ nĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa nĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe bĩtha gwĩtĩkĩrĩka ta Jose Gatutura gwĩtĩkĩrĩka ta Machete Sir James wa Kimoroi irika baba urabisha muthenya wa mathiko maku magoka marereu na karisi mirongo masati mabura kimandĩkĩtwo RIP mũhiki wakuonaga mũndũ ona ũtarĩ ũrathikwo ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ nĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa nĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe bĩtha gwĩtĩkĩrĩka ta Tonia gwĩtĩkĩrĩka ta Tonia Steve Mwaura wa Hideout iria thuri othe a kĩama atongoretie nĩ Chairman Mũgwe araja makoragwo marĩ moto mũgithi kũgiria kama kawaida akare nyama na njohi baba na ndũngĩrũma na karũgano gaku gagathirĩra o hau ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ nĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa nĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe bĩtha gwĩtĩkĩrĩka ta Kanaite gwĩtĩkĩrĩka ta Naiteke ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ nĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa nĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe bĩtha gwĩtĩkĩrĩka ta Kajei gwĩtĩkĩrĩka ta Kajei Salim Victor on Victoria Events akiwa London babakilika Jeff wa Mbogithi Festival Nije DJ Karis Wakuyo UB56 tumwitaga Mwanrwage geithĩka sana Kikuyu kwerwo atĩa kwanyu nĩ kwega ona gũkũ no kwega geithĩrĩria njambere ĩtagwo Njũgũna wa Kikuyu Gardens. Haya bas, karibu sana Simon Kamode. Thank you so much boss. Kwerwo atĩa nĩ kwega mũno no trafiki kwĩna trafiki ũmũthĩ ono ndo nĩ gũgũthuthuaga Kwĩrĩkĩ gũthuthua na traffic ciũranagia nĩ nyonire wandĩka atĩ mũragũthwo 150 nĩ 150 rĩu pole sana andũ haigana 50 igũrũ fair andũ athaithwo akondo kuhaisha ngari uinuke uthie maguru. Karibu sana. Thank you munene. Ndio ndakora wagĩũka na irumiro ucire ndakĩrigwo kayoraire ku munene. Asama. O ira kora Tuesday ndũngĩkorwo nĩ ũrakundire hwaĩ. Niko fine. Korwo ndũrakĩ. Ira no ndĩmũrutĩre wĩira. Yani nĩ kũrĩ mĩtugo ya mũciarĩre. Nĩ mũrĩu no tarĩ mũrĩu. Ucio nĩ ũndũ wa mũciarĩre. Ya athũkĩire arĩ warĩ athĩ. Irumiti atĩ arumanaga to nĩ anyuire. Acha. Nĩ ũndũ wĩho. Nĩ Ngai nĩ ũkĩmũteithia. Kwanyu kwero te rwaka. Wethayo nturaithie mwaki hena rĩmbo athaka hau rwa kamande wakio irwangenia mũno Kenya nĩ ndio bas nyamwe nano mũndũ anengera kone Uganda mũndũ anengera ona ongerengero ciaku ta rĩu ngiri 40 we Uganda tondũ ngĩendio mũndũ angĩahota cigana mũndũ nĩ kĩndũ 14 ngiri ĩmwe ngiri 14 Ndio ndio nacio Tanzania wema tondũ ti prime ni Kenya ti prime ndĩrĩ handũ na kĩrĩa maĩ na thitima so Kenya ĩrĩ rĩu
Malindi ile ana kore ya Bobisho kwa hujageria. Okay, leo na ngiri 14. Weta ngamao, weta wata. Amenya kumugoda umugata eka imwe. Uri abana nakiri asaka hola. Ai. Kumugoda eka igiri ri. Akirigiri kido 8 na 5. Ai. Eka igiri. Ai. Umenya ici 14 ngithi nacio Tanzania ni urite mugoda no gaka no karacia okahikia tu atiriri by the way ri ndovira docio makiana ngano andu acio magoraga migunda cia kahora ta he muthuri mwe wendirie ndiuka ne ndume ndirie ngirigana na 50 agethi na ndege ategwa gati nilikuwa na kuleko kwa mahoteli mazuri kiana 50 1.5 ya Nairobi sai 150 umenya hau ni hete buhujia 15 akareha ndege yake na ya mama yani akaba ikana north coast tathiko taithano oguo acha agacoka kaharuka riu ikayadu magu akigora mugunda ngaika 10 akiga tuguku kuuguo na kirima tu murenda na kroniara ni mari ambia na hau riu tu icio ni wana guku irangagwo ni nje gutega bia mchus Uko yale icio ni besha nyingi by the way hizo ni pesa mingi sana kama nina reboro wega rucine kumana methu senator tumona methu guko tukumutaimite tigane jamu ya tukumutaimite ma tukuhuranagira na wakarindi ngamwe ndo hiuhe hiyo hau ni wakirisha acha ne methu ni akorwa thie ni dona na aria ni aragia wega he's a good man hakiri ni kwaria wega ni manenyo wele torona nake ihurite njure kira handu obereiro njure ni njaga muno akiri ni nywele ni akiri ni nywele ndio ni example njaga ya akiri ni nywele tuko kaizue mutinda tindikana ile mweyomereri bururi ni mwega uyu na muheadi mwako na mundu ne kota kuya kamera uge no araka maendeleo rushine tene tha 2:30 ateti maticonokaga na no toke mtu githurana to ari mwe ari agenda yake bururi ogongererwo magutari ateti mahana arume matire kithoni ni cikora na goko igoti matire ateti no makuhenia akuhenagia ugu akurorete in the eye akwira riu ri toyo witu ali na kanua kega athokagio na video yake akihura uhoro wa thirikari ile ariho ndio wa maguta ile ale thiini wayo ale thiini wayo akiuga you don't know the damage you are causing to this country by raising the fuel prices riure anyway toroni nyonaga ni mwa mwe one more ndagikeno mwe muthikiriria reke nyambe gafugu ne kadikane ne nguriganiro ne kindu kimwe fugu ne ko gapie gaku niko karadikania maundu ndigukire hawa bia ko horo wa thirikari rimwe thia gaturehera kithigira kiuruburo kaigwa tatu kuri anyway muthikiriria reke tukunegererie mweke wa gukorwo ukimenya cigie Safaricom ni kuhete mweke wa gukorwo ukimenya riu watuma besha kana watumira mundu besha kiria arona ni maritwa omeri tu na kona maritwa meri namba cia mbere ithatu igakorwo cina XXX muthikiriria undu uria mwega ni kumenya ati ugibangaga ri ni uragitirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire na to kugitirwo uragitirwo ni kugitirwo na gukorwo ukimenya ati we mundu uratumira besha na mbeo yaku ndiguthie kinyagagio kundu guothe ni urahota gukorwo wi mugitire number 1 number 2 ni urahota gukorwo namba yaku itekuneanwo kuri andu aingi na ningi andu acio ungenda hihi for example wende kumenya mundu wa gutumira besha hari andu maroria ingimenya ati mundu aratumira besha no utume message yo yoka kuri namba 334 ori hana umitume na wamitume ni ukota gukorwo kiona mundu uria uragutumira besha na agitikira hihi kana accept namba yaku kana namba yake umenye niwe wagutumira ni akurio na audio etikira hatiri undu ungimuthikiriria ni gukorwo agitikira nikyo twakuririkania o wega ihinda riri mikora mingi muno no hote gutuma besha na watuma besha utumire gakundi kanini ka dora wehokete na kindu gitagwo Shiriki Pay na umekere thini wa M-Pesa wallet utagushare pin yaku na umakona na maritwa meri
namba 3 cia mbere igakorwo itakĩrĩ ho. No twandĩkĩre message ũtwĩre ũrona atĩa M-Pesa ĩno twĩnayo kana gũtũmĩrwo mbeca no kona marĩtwa merĩ oro ũndũ ũmwe na namba cia mbere 3 igakorwo itirĩ ho. Twĩkĩre message kwĩtũkĩra 22989. Thaa ici nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Ithenya cia rũcinĩ nĩ ciakinya. Kawake makamune. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4. Ene mũgũnda wa eka 248 ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Kiambu maraikarana guoya thutha wa andũ matoĩkaine kũingĩra mũgũnda-inĩ wao methaĩte na matharaita na kwambĩrĩria kũgayania, makiuga matũmĩtwo kuma thirikari-inĩ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa bamĩrĩ na marauga o marĩ na maratathi makinyanĩru ma mũgũnda wao na matirĩ mendia kana kũgĩa na ngucanio naguo. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Icera-inĩ ritũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 248 na ũrĩa ũrĩ Kasarini Kiambu, tũrakora ene mũgũnda ũyũ arĩa nĩ ariũ a nyina ũmwe magĩkĩra ibaũ cia kũmenyithania mũgũnda wao ndũrendio, gũkũ marĩ na ũgitĩri kuona makoretwo makĩguoyohio nĩ andũ matoĩkaine na gwĩtemera mũgũnda matarĩ na rũtha. Guoya mũno tondũ andũ nĩ moka mena mawage na magatinangia mũgũnda na tũtiũĩ kana nĩ mekũingĩra kĩrĩa gĩkĩ nĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. So twĩna guoya ũcio mũno tondũ tũtiũĩ kana nĩguo megwĩka, tondũ andũ nĩ moka magatũhingĩra njĩra ici citũ na tũkaremwo nĩ gũthiĩ mũciĩ na kuma mũciĩ. Kũringana na wakiri wao Dan Kanokech, kũrĩ na andũ maingĩrĩte mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho na makarangĩrwo nĩ nyanake makĩambĩrĩria kwĩgaĩra na gwĩtemera mũgũnda ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũhandĩtwo kahũa. You can imagine, and they are creating and they are coming up with documents saying it's also coming from the Ministry of Lands. And it is then painful to realize that if someone can come and invade property that has been owned from 1976, what about us who are buying properties? Mwaria wa family ĩno Isaac Gĩcia akiuga mageretie gũkinyĩra arĩa marauna mũkana wa kwaga kũingĩra mũgũnda kwene no magatũngio njino na kwenderio guoya, rĩu makĩenda rũhonge rwa ũgitĩri kũmagitĩra na kũgitĩra indo ciao. Mũndũ othe ũtarĩ kĩrĩa tũrathora kũingĩra guoko kĩanyitwo nĩ DCI ĩno tondũ tũtiũĩ kana mũndũ ũcio aroka ena authority ĩrĩkũ, tondũ mũgũnda ũyũ we've not sold the land or anything. Niguo mũndũ ũka kũnyitwo rĩ anyitwo nĩ DCI ĩno tondũ ithuĩ tũtianĩte authority ya kwendia. Family ĩno ĩrenda ũrĩa ũramarangaranga kwĩyumĩria, makiuga matingĩgũra guoya kuona o marĩ na maratathi marĩa makũrĩkanĩte kĩwatho. Kahũthĩra rĩtwa rĩake kuga atĩ atũmĩtwo nĩ president kana atũmĩtwo nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ, nĩ oke ũrĩa huana oke afici. Who is this big person? Who is this big man? What is this big name behind these particular people that you do not have mercy for such elderly people? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kasarini taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Andũ makĩria ma 8,000 nĩo magunĩkĩte na motungata matarĩ marĩhi ma mĩrimũ ya maitho, matũ na maniũrũ ũndũ ũmwe na mũmero thĩinĩ wa mũbango ũrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services ngwatanĩro na gĩkundi gĩa Shirui Jane Youth League taũni-inĩ ya Thika. Arwaru amwe nĩ marĩkĩtie gũthĩnjwo na makainũka ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania Thika, makiri ma arwaru kuma Ng'ongo na Ng'ongo
makoretwo makiroka kuo guthondekwo mirimu ngurani ya maitho na matũ, angĩ magĩthĩnjwo na kũinũka matekũrĩhio ona ndururu. Uyu ni Rose Wanjiro. Ngurehete mwana aikarite na thina wa matu makiria ma miaka 5 na miaka 9 na akoretwo na thina wa matu kuruta giko na nindoka na nindona madagitari ega na ni mathondekera mwana. Ukite guku ni tondu wa thina wa maitho, thina wakwa urari munene urari wa guthoma Biblia na riu ni ndakena ni tondu ndaheo macicio. Na shukuru sana kampuni ya Inoro kwa sababu kwa wakati mwingi mimi ninapendelea kuifuatilia. Huwa wanafuatilia zizi mahali tunaenda na nawashukuru kwa sababu huwa wanatoa taarifa sawa sawa. Ndagĩtarĩ agikundi gĩkĩ gĩa Shirin Jane Youth League makiuga mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩna Akenya no ĩgirĩrĩke korwo Akenya marĩa irio ciĩna kĩguni mĩĩrĩ-inĩ yao. Ũndũ wa mbere njuge kũrigĩrĩria mũrimũ wa cukari na wa pressure. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ ũthiaga gũthimwo maita maingĩ. Tondũ rĩu mũrimũ wa cukari tũtiuga wa kũnyita no nyue ndawa ndũkoragwo ũgĩkinya hau ha kũrwara mũrimũ wa cataract na maũndũ mangĩ ta ma kũrwara higo na maruta macio. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ mĩrĩre, kũringana na ũrĩa ũrarĩa avoid irio iria cingĩtũmanĩra gũtũma ũgĩe na mũrimũ wa pressure na wa cukari, kũrĩa kũnyua cukari mũingĩ, kũrĩa a lot of carbohydrates and starch. Na ũmũthĩ arĩguo mũthenya wa mũico arwaru megũkorwo makĩrigitwo hatarĩ marĩhi. Atabania a mũbango ũyũ marĩ ngwatanĩro na kambuni ya Royal Media Services maugĩte mena mũbango wa gwaka thibitarĩ ũkũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra. We also have issues that we're seeing that we are not able to treat here, and that is something now that we really want to look at into trying to set up an eye hospital so that we can give better care in a more permanent way rather than doing the camp. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Amũkĩra mohoro mangĩ cihanda thaa 5 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na